no ya kwifumake wa kwiyari na kwitura maundu maria makurituheire nigetha gutigira ati noima thiini wa gikiro kimwe ginya gikiro kiria kingi mugikwigire ngemi ciumaga na mucii ni gukorwo ati umuthi tuko tukiaririria maundu maria maratuhutia ithue enyewe maria mangituma rucio rwitu rukorwo ri rwega na maria mangituma rucio rwitu rumwe ruhaguke macio nimo tugukorwo tukiaririria hwaini wa muthi no mbere yanyitite ageni ndi na hwaini wa muthi ni wega ngurikirite ithue Kameme TV ni twitikitie horo wingi wa kuhe mweke wa korani hamwe na ithue ungihetukira kuria gwa Kameme TV Kenya ni Facebook Kameme TV Kenya ni Facebook ni ukorwo kiani hamwe na ithue ungithiini wa page ta gwa Karanja MC official ni ukorwo gitwamukira kugo na ikono twamukira kwatukira Facebook share the video ungithiini wa YouTube uguthie thiini wa Kameme TV Kenya na kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya nitukoyaga mweke wa gutwandikira the methi kwetukira 821182 nigetha tuthi na mbako tukianiriria na maundu maku magathi na mbako korwo makigacia nigetha gutigira maundu maku mothe ni mathi na mbako korwo makirungara tugithi na mbe na kwifanga ni tuga ni uru muno kwifanga wagikorwo ndwifangite kimuhuko gutuika mundu refanga kimuhuko maundu make bathie na mbako korwo makigacira umuthi uyu hwaini wa muthi kwina andu tugwikia mbere na kumahe mbeca hwaini wa muthi nigetha maikare na mbeca nigetha maundu mama tuike makorwo makigacira no mbeca iria tukorwo tukinengererio tukorwo tunengererio mbeca nini tu na ndingicia mundu oro wothe tuheaga andu anini tu aria megukorwo makinyitana thiini wa kihitaitano na mundu ukuingira thiini wa kihitaitano kitu munengere mbeca nigetha ikare hamwe nacio ngwiraga atiriri mbeca ici agikorwo ndwitikitie cieho utigane nacio ureke aria metikitie cieho maingi thiini wa kihitaitano giki koguo nigetha ukorwo giciamukira batara gwikorwo rumuthu tu kwa thimu yaku woya thimu yaku uthii kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthii gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 825454 account ri mwikire Kameme wikire ciringi 99 warikia uguo wikire okay kwina mundu gwa ciringi ingi na ingi ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatari kunene kwina mundu gwa ciringi 300,000 ahotani eri we hau na we na thina wake muhuko tutingihota kunengera mbeca kondu kuiga thiini wa kihitaitano ndaiga ukorwo nduri witikite ciho ukorwo wina thimu ukorwo kigia thiini wa muhitaitano wa kihitaitano giki na thutha wa kahinda gatari kunene gukorwo ikunengera mbeca na mbeca ciothe nengere tunegetha ngunengererie nigetha ukorwo wina cio ngakunyita ageni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi na tukiambiriria umuthi ageni akwa ni marikitie kuingira thiini wa studio ndigucia twana korwo twinao haha Kameme-ini no tondu mwathani ni atuhekanya karibuni sana tugakena muno ni tondu wa gwitikira guka maita maingi muno athuri kahindi-ini gaka makoragwo ringi ahoreirio ugu agiciria agitara mburi ni cingerire tugakena muno tondu wa guka muthamaki tutugiambirie haru nigetha wambie tugeithie njitagwo Muthamaki Thiong'o wa Gitau ni ndirageithia andu othe aria makoragwo Kameme-ini ni undu wa gwitikira kunjita muthenya wa umuthi ndanathie media-ini no ndire ndona kahinda ga guka koguo ni hindi ndirakiuga thengiu ni ngugeithia mutumia wakwa ti Grace Njeri na ciana ciakwa na ningi he muthuri murata witu kwiriirwo ni mundu na arakwiriirwo kuria America gwitwo Mungai ngakiendithiria mbari ya ruka pole muno ngauga Ngai witu amwe ari hamwe nawe nake na ngauga kiama giki gitu muthamaki haha uguo kiama giki gitu gia kiama gitongoretio ni Gaithuma kiri munene uria wa magongona witagwo Maturanguru na thamaki angi na nituracokire turagia ruhonge rungi rwa ngamini iratuteithia na njira nene muno tariu twina ngamini Mbote wa kuria Kajiado muthuri mwega mundu uturaga ateithitie kiama na njira nene muno koguo no ndiracokia ngatho ni gukorwo twinake muthenya wa umuthi ngakiuga ni ngenete na ngauga bururi uyu witu uthio na mbere guo rathie na niturauga tungitongorio wega ni Bwana Ruto toguo arathie ni tugukena mena rigathi wake thank you ni wega muno tondu ni ndaigua gweta kiugo ngamini na nijue kwina mwirori ungiriguo muthuri arari horo wigie ngamini ni ndui ngamini ni muthuri thiini wa Gikuyu
mutongoria Gikuyu giatongoragio ni andu atatu hari muthamaki na hari Gitonga na hari tandirikani ucio ungi ari ni muthamaki Gitonga na na Njamba muthamaki Gitonga na Njamba niwe watongoragia ruriri rwa Gikuyu riu thiini wa ruhonge rwitu rwa kiama twaikara ni turonire ni tutete ruhonge rumwe rwa patron kana ngamini patron kana ngamini ni mundu wetagwo Gitonga riu ni toyu tondu ni mutongu nginya meciria make ni ari teithagia ruriri na meciria make na meciria make okorwo ni andu mataraiguithania ni ari hotaga guthii kumaiguithania okorwo ni mundu muthini woka hau tondu ngamini ndagithuragwo mundu utari kindu ndangithurwo mundu utari kindu akorwo ni mutumia woka kana mundu muthini auga ni ararire to muhaka athii agete andu kana atinde agita thirikari we ni ageire kuneana mbeca cia cukari kana cia mutu mundu ucio athii ageke ate na ndagacoka gwitia mbeca icio riu kwoguo ona gutara andu kana kuiguithania andu to muhaka metie mbeca gutiri kindu metagia nikio tumathuraga magateithiriria ruriri guikara rwi rwega rutari na thina ni wega muno ni gugitiga wa ndora tugeithie abande getha tukumenja na mitamburuki ni getha andu arori matuke awe kumenja ni ngatho muno muthamaki witu ni ngendaga muno twina muthuri uyu tondu muthamaki wa ma maritwa ni Njenga wa Mbote ndi mucera wa Mbaria Mutego marika meri mawathani ndi wa Mwangi ndi muihwa na Mboi ya Mbaria Marigo na ndaigua we mumbui wa Mbaria Marigo uguo uyo kiro wa muhira wa maitu witu gwitu ni ku Itonga ciumaga kamera yaku ndiria ni ngamini kuria Kajiado County na ndikire ndungata ya kiama na muthamaki ni agweta aigo horo wa ngamini ngamini ni mundu ukirathimitwo ni Ngai ngamini ni mundu mwendia andu ngamini ni mundu tari wa ngui na ngamini ni mundu wina utonga muno na makiria utonga wa meciria na utonga wa ngoro tondu ucio niguo wi mbere ya maundu mothe ithuĩ wĩra witũ nĩ kũnyitirĩra rũrĩrĩ gũtungata rũrĩrĩ na kũiga rũrĩrĩ rwitũ mbere nyambe ngeithie mũtumia wakwa na ciana mekũrĩa mwena wa Kajiado na ona maitũ witũ kũrĩa mwena wa Gatundu nĩmageithie mũno na harĩ athuri he mũthuri wĩho wa kĩama tuma nake ũmũthĩ na njĩra ndoka ngũgeithie na wakũrĩa nĩwe mũkũna rũkũ wa kũrĩa Gatundu na njĩra nĩ mararuithia ciana harĩa mwena wa Kairi etagwo Kivenwe ciabani kũu ndacoka nderwo ngũgeithie nĩ athuri othe akuma kũrĩa Kajiado County ndaciamũkĩra ona nĩ marabanga irua rĩa mwana wa kahĩ kũrĩa Kiserian Primary mũthuri wĩtagwo Financial Mwangi na arĩa angĩ hakĩrĩ athuri angĩ a kĩama mena njaĩ ta rĩu kwĩ mũthuri kũrĩa ũretwo Maũro wa Kamau nĩaratigirwo nĩ mũtumia wake tũgakĩmera nĩ pole ona mũthuri ũgwĩtwo Ndico wa Waithaka maratigirwo nĩ mwanake wao mũthuri wĩho ũrĩa mwena wake Vicoi tũgakĩmera nĩ pole na Ngai wa moyo atuĩke wa kũmũmĩrĩria rĩu ndĩtũkenete nĩ gũka haha tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aitũ na nĩgetha tũhote gũtara andũ aitũ na nĩwaigua thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩ gwakĩrĩ mũthamaki na mũthamaki twĩ nake haha na mũthamaki ũrona haha ũyũ nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ ma mwana wa kahĩ mairua na thamaki ti aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gwĩcira rĩu nĩ atandatũ nĩ thamaki atandatũ na ndundu ĩno ya thamaki nĩ ndundu ĩ bata mũno tondũ aya nĩ athuri a magongona na kũhoera rũrĩrĩ na twĩna mũthamaki twĩna maturanguru nayo nĩyo ngathĩra ĩkĩrĩ igũrũ maturanguru witũ Njathi wa Mbati ona tũrakũgeithia mũno na tũgakũhoera Ngai athiĩ na mbere na gũkũiga wega na kũhe hinya wa mwĩrĩ tũkĩrĩra maturanguru kuma maturanguru tũgoka thamaki
na thamaki ti andå a gå gä thakärwo nä ndaigua he må ndå å kå nyathä message haha kanjä kå rä a thamaki angä a maigoya nä guo metagwo nä må thuri gwä two waroria må thamaki å gä gakinya na gä kero kä a må thamaki no kinya å korwo wambä te gå tuä rio nä athuri å gatuä rio nä horio na å gaicoka å getä rwo ndundu ä rä a ya thamaki ona maturanguru å kä oherwo matathi andå acio makorwo meho na magekå ingä ria ndundu-inä ä rä ũguo acio marahenia andå na kũu ithuĩ nĩ twoya thamaki aitũ nĩ atandatũ rĩu arĩa mekuo thamaki a kĩama na chairman wa kĩama etagwo Ndũng'ũ wa Gaithuma nĩwe ũkĩrĩ mũnene witũ nĩ kũrĩ ngamini tũrĩ 12 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ Gĩkũyũ gĩkoragwo thĩinĩ wa kaunti 12 ũguo kuma o Lamu ngamini ciothe nĩ 12 na twĩna ngamini ũrĩa mũnene witũ ũrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa bũrũri etagwo Kĩnyua wa Mwangi kana General Kabira ũcio nĩwe ngamini na athuri othe tũrenda manyitane hamwe nĩ mũĩ rĩu tũrorete ũhoro wa irua andũ mebange wega na tũtingĩenda kũgĩe na nyamũkano tũkwenda rũrĩrĩ rwitũ andũ maiguithanie na nĩgetha tũkĩingĩra hau tondũ irua rĩa mwana wa kahĩĩ rĩna bata mũno makĩria ona gĩtũmi kĩnene mũno nĩ njũĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaria nĩ tondũ kahinda-inĩ gaka wiki-inĩ ĩno twerekere nĩguo rĩngĩ ihĩĩ cigũkorwo cigĩkĩrua na njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩarĩria nĩ mũgũtũhe mwerekero mũtaratara ũrĩa tũbatiĩ kũgera nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũkĩgera nĩgetha gũtigĩra atĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwathiĩ na njĩra njega twakũnyita ũgeni nawe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ya kwĩbanga ageni akwa nĩ njũĩ nĩ wamathikĩrĩria na nĩ ngwenda kwĩ mweke ũyũ nani heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ Mrs. Kĩama wa Kĩama nĩ ũmwe wa andũ arĩa mokaga thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga arĩa mokaga gũkũ nĩgetha makorwo magĩtũtara Mrs. Kĩama o rĩngĩ nĩ ũmwe wa arĩa mokaga gũkũ gũtũtara na mũthuri wake nĩ ahurũkĩte Mr. Kĩama nĩ arĩkĩtie kũhurũka nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũheana ndũmĩrĩri yakwa handũ-inĩ hakwa producer wa tabarĩra ĩno ĩtagwo Chamũ na fraternity yothe ya Kameme na rĩothe tũka kwĩbanga twĩre Mrs. Kĩama kansora wa Njirũ wa Kĩama pole sana kahinda-inĩ gaka ũtigĩtwo nĩ mũthuri waku na twĩ hamwe mũno nĩ tũkũnyitanĩra thĩinĩ maũndũ macio mothe na wĩigue wamũkĩte pole citũ na nĩ njũĩ nĩ tũkũrũgama hamwe nawe o tũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtwarana na njĩra njega nĩ wega kũririkania tũtanambĩrĩria tabarĩra ũmũthĩ tũkorwo tũkĩria maũndũ na njĩra ya ũrikĩru mũno andũ mahũthagia maũndũ na rĩmwe ũgakora maũndũ marĩa marakũrĩa nĩ maũndũ marĩa hihi ũngĩhota gũthondeka nĩgetha matuĩke magũkorwo makĩhũthahũtha nĩkĩo twĩtĩte athuri atĩĩku mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ nĩgetha matũhe kĩrĩra Ngai angĩtũteithia nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ wa irua na Ngai angĩtũteithia no tũtekorwo tũkĩhutia andũ aingĩ mũno nĩ maregire kũracia nĩ maregire gũthiĩ kũhoya kĩrathimo na athuri aya nĩ megũtũhe kĩrĩra kĩu na njĩra yerekereire no mbere ya twambĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ wega ngũrikĩre tũrĩ na mbeca nengeretwo nĩgetha ngũnengereria haha nĩgetha wĩikare na mbeca icio nĩgetha ume thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na mbeca ici ndakora ndingĩhe mũndũ oro wothe ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tu ũkuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill wathiĩ gwa Paybill wandĩke 825454 account rĩmwe wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay ũngĩrora TV-inĩ yaku nĩ harathiĩ cigĩcokagĩra kwĩna mũndũ ũgwa ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene koguo wĩikare ũkĩhũthĩra mũtaratara ũcio nĩ gũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene woe thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill wathiĩ gwa Paybill wandĩke 825454 account rĩmwe wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia koguo wĩkĩre okay njoke ngũnengere mbeca nĩgetha maũndũ mothe ma mbere gũkorwo makĩgacĩra angĩkorwo nĩ atũmũkĩra kũhetũkĩra live share the video nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtwarana na njĩra njega tũkwambĩrĩra harĩa he mũthamaki nĩgetha tũiyũrie kahinda-inĩ gaka nĩ mũtugo witũ ngoretwo na nĩ mũtugo ũkoretwo ũkĩoneka atĩ ciana ciarĩkia kĩrathi gĩa kanana nĩguo marathiĩ kũrua no njende tũtarĩrie atĩrĩ nĩ harĩ ngũrani ya kũrua na kũgimara reke njuge hatirĩ ũtiganu kũringana na ũrĩa Mũgĩkũyũ areciragia tene no rĩu kũrua nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ ndagimaraga kũgimara nĩ gũthiĩ agakĩonwo nĩ areka tũũndũ twega kũu nĩkuo kũgimara no kũrua nĩ ũrue na ũcoke ũrue kĩ ũgimare hakiri kũu nĩkuo kũrua kwa Mũgĩkũyũ ihinda rĩrĩ na nĩ tũraruta wĩra ũcio na njĩra nene njuge nĩ ngenete kuma mwaka wa 2019
mwaka wa 2019 twaruithirie kiama kiaruithirie andu ngiri 2,000. Mwaka wa 2020 kiama gikiruithia andu 3,000. Mwaka wa 2022 kirafunja record. Koguo turathie speed nene muno, turaruithirie na kucihe mataro ciana citu cia ihii, no tutiruithagia atumia ithui. Turaruithirie ciana 6,000. So noria tuonete ihinda riri tondu athuri ruriri ni rutwitikirite twahota kuhura maita macio matatu kuruithia ciana citu. Ona riu nitubati kuyuria atirira ni wega njuke kwiga mini nigetha tutaririe riri mwana atwe ihinda ria kurua mwana mwana ikihi gikirua ri hi ni wigiririki wao gukorwo mwana ucio akigimara kana akirua. Ni ngatho reke njuge kihi gitagwo kihi tondu ndi kihi na ti kiru na thiini wa ruriri rwa Ugikuyu kindu kia mbere nigetha utuike Mugikuyu kingi no kinya urue ugikota kire mururi ndunyititanitio na ngomi na njira ya guitwo thakame tondu hindi wa itwo thakame niguo waingira thiini wa ruiriko wa ruriri. Uigiririki wa mbere ni muciari wa mwana. Muciari wa mwana wewe ithe kana we ngokonda kire muhiku kuri nyina na gukirea mamawe. Uigiririki wa mbere ni family nio magirwo kumenya mwana uyu kihi ni kiarikia kuhira ni nonaga mbembe ro ethukaga kundu gwitagwo kuhira igakihira tene ni maikagia ndorothi ikagarara ugumo no riu thiko ici ri ni kurora twakirora mauthi twakiona mwanake ucio ni iganire ni akirikia 8 tondu ciara cicire akirua riu iria ciakirikia class 8 ni arikia 8 mwanake ucio ni igana na tondu ni arikitie kuhira ri mundu uhirite ni kuga no arute mbegu tutikwenda giciare agie mwana ekihi uguo no kinya waikinya kahinda kau arue. Uigiririki wa mbere no wa family no wa nyumba yao ona ithuĩ twĩ rũrĩrĩ tũrĩ athuri rĩ tũgĩkĩona mwana na nĩ tũrera athuri tũgĩkĩona mwana wa kĩhĩ nĩ iganire rĩngĩ ndarĩ na aciari no wa ndigwa na nĩ andũ ahinyĩrĩrĩku rĩ ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ witũ twĩ ta rũrĩrĩ tũrĩ athuri a kĩama tũrĩ ngamini tũteithĩrĩrie mwana ta ũcio nĩgetha akĩrue na nĩgetha arĩkia kũrua rĩu akĩingĩre thĩinĩ wa rũirigo wa rũrĩrĩ rwitũ na kuma hau arĩkia kũrua nĩwe gwĩkoka gĩkinyĩte makinya marĩa mangĩ kinya agatuĩka wa kũgũrana akĩgĩa mũtumia tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgũrana akĩrĩ kĩhĩ. Kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũrinia nĩ tuonete matukũ-inĩ maya nginya kanitha nĩ marora responsibility ya gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa irua. Hi kanitha nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ĩkĩruithia mwana wa kahĩ kana nĩ rũrĩrĩ rũbatiĩ kũruithia mwana wa kahĩ? Nĩ ngwenda kũigua meciria maku. Wa mbere njuge ithuĩ tũtirũaga na kanitha ta niĩ ndĩkĩrĩ mũkristiano Mũgĩkũyũ no nĩ njigaga itanamba gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ itanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ na o ta ũrĩa wonaga Ayahudi nĩ marĩ mira yao ta rĩu Ayahudi mwana wao aruaga ena mĩeri 8 ena thikũ 8 thikũ ya 8 ona Jesu nĩguo aruire na thikũ ya 8 ũguo na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ twĩna mira itũ na twĩna kacha itũ na kwĩragwo mwanja mira nĩ mũtumwa ũguo rĩ nĩ wega tukorwo tukirũmĩrĩra maũndũ macio na mũthamaki haha nĩ ekũgwetete akauga nĩ tũraiga ũhoro wa kũrua nĩkĩ na mũndũ aruaga nĩkĩ twambe twĩyũrie ũguo kũrua rĩ to gũthiĩ gũtemwo ndemengo kwĩ irua rĩa ndemengo na irua rĩrĩa rĩna bata mũno nĩ irua rĩa ũmũ atĩ nĩ ndeto irĩkũ kũingĩrio haha matũ-inĩ tondũ icio nĩcio gũtua mũndũ na nĩ tũronaga tene hĩndĩ ĩrĩa andũ matararuithagia ũkona hĩndĩ ĩrĩa athuri matarakĩoya ciana igakĩruĩra iganda iria athuri menacio nĩ tũronaga mũndũ akoya mwana wake akamũtwara thibitarĩ na tikũrwara arwarĩte akarua arĩkia kũrua akainũka mũciĩ no ainũka mũciĩ rĩ andũ arĩa mathiĩ kũmũhe kĩrĩra rĩ mathiĩ mamwĩra bangi nĩ njega mamwĩra mũng'arĩ nĩ mwega
mamwire hure mbiro arikia gukirua ni ekwihura mbiro riu mwana ucio akaheo maundu maria matari mega kiria kiratuma twire aciari mutwarire ciana cianyu athuri ri ni ati athuri mena iganda na ni mebangite kuri athuri aria gutonya ciana icio kwina atonyi akumahekirira na ndige tondu haha niho turona niho rũĩ rwaimĩire mũkaro ciana citũ mũndũ aratwaraga wake no rĩu ciana ici hamwe nĩ gwĩka iheo ikĩrĩa nĩ athuri itarwo ũhoro wa gũikarania na andũ ũhoro wa mĩgiro ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa mĩega na ũhoro wa kuga mũndũ nĩ arua ũtigani wa kĩhĩ na mwanake nĩ kĩ rĩu tũkamahe base iyo ĩgakorwo ĩ njega nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩrĩa mekũheo kanitha no ĩraruithia na tũiga tũtirwaga na kanitha we ũngĩigua no ende gũtwara waku akaruithirio kũra kanitha-inĩ ndũrĩ mũgirie kĩndũ kĩrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ tiga gũtwara mwana waku athie aruĩre handũ eika acoke ainũke ndaramenya aratirwo nũ tondũ mwana waku atirwo nĩ mũnyui wa bangi egũtuĩka mũnyui wa bangi mwana waku atirwo nĩ mwanake ũtarĩ na mĩtugo mĩega egũtuĩka mwana ũtarĩ na mĩtugo mĩega no rĩu tarĩu tũrĩ athuri rĩ tarĩu kũrĩa Kajiado gwitũ wĩkĩganda gĩtagwo gĩa Gĩthĩria gĩtongoragio nĩ athuri acio ndagweta kũrĩa Kiserian Primary twĩ mĩbango mĩega twĩna itĩri harĩa itĩri tũhathagĩra mandagĩtarĩ na niĩ ndĩ ndagĩtarĩ ona wa Kenyona niĩ ngoragwo ngĩrora ũhoro ũcio tũkanyitĩrĩra athuri acio mandagĩtarĩ magoka ndagĩtarĩ qualified na rũrĩrĩ rwitũ tũka make sure kũrĩa ciana iraruĩra nĩ kũndũ gũthondeketwo wega atĩ ciana itikũgĩa infection kana itikũimbĩrwo itikũrwara aciari nao magacoka magoka makaheo seminar tondu hindi yo mwana ingira kuria kiganda-ini ukiri na mihingo ire koragwo iko no kinya mehingie maundu maria megukiheo ciana ici igakorwo cina andu aria maramatonya nigetha marue umu to kurua gode peke yake na kurua ni njiguaga kigo cio Aimeri Mutonyi akiuga ti gatagati ka maguru tu kurua kuria kwi bata ni kwa haha gatagati ka matu tondu haha niho heguthondeka mundu ucio atuike mundu na haha niho ciana citũ ciũragĩra tondu kĩrĩa kĩrwo haha hĩndĩ ĩyo kahinda kau harĩa kĩganda kiu nikio gĩgũtegemeaga akorwo mwana wa mũthemba ũyũ nĩ tũgũcoka na mũthamaki nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ bata wa irua thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩkĩ na mwana ũyũ rĩ abatie kũheo kĩrĩra kĩrĩkũ na nĩ mũtaratara ũrĩkũ abatie gũkorwo akĩgimara no nĩ mũgũkorwo ndikire maũndũ ma Ũgĩkũyũ no nĩ ngũrikana nĩ tweragwo tũthiĩ tũkahoe mama irua nĩ tũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtarĩria hihi bata wa mũtaratara ũcio nĩ ũrĩkũ na nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ mwana abatie kũheo nĩ hĩndĩ arathiĩ kũgimara tũgathiĩ na mbere tũgĩcokia ngatho cia mwanya mũno ithuothe tũrĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga maũndũ maya nĩ ma mwanya mũno andũ arĩa meroragĩra kwĩbanga nĩ andũ mena ciana na nĩ njũĩ kwĩna andũ maragimari ihinda rĩrĩ na nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũtwanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga thiĩ na mbere na gũtwarĩria kĩũria gĩothe ũngĩenda gũtũria twĩ haha twĩna athuri aya kana nĩ kĩũgũrani kana nĩ gĩakĩ macio mothe nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno no njĩtĩkĩria ngũrikanie atĩ ngĩcokeria kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill wandĩka 825454 account rimwe ekira kameme ekira ciringi 99 arĩkio ekira ciringi 99 ekira okay we hau na wĩna thĩna wake mũhuko nĩ ũrenda mbeca baribari hwainĩ ũmũthĩ wĩna gathĩna ka 300 ũrabatara kuoya thimũ yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandĩke 825454 account rimwe ekire kameme wĩkire ciringi 99 warĩkia ũguo wĩkire okay thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũcokereria tũtikĩrĩtwo mbĩtikĩrĩ hanini tu nĩ tũgũka tũthiĩ na mbere na kũmatha kĩrĩra gĩkĩ Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke yes ni uhuthu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigiririki itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
identify yourself? Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera ginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Okay, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendero uthie na mbere gitwira. Tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa guthi na mbere tukiraniria. Tukira guku no kututa guko tukeria mauru na njira ndikiru muno makiria nigetha gutigira ati ni wagia ugire werekerire thiini wa uturo tukuria ciuri na njira ndikiru nigetha ugie na mweke wa guthoma maundu maingi muno. Muthu turathi na mbere tugithoma uhoro wigi ruriri rwitu na tubati gwika maundu na mitaratara ya tubati guko tugithondeka na twambiriria kwa uhoro wigi wa irua ria Mugikuyu ni tondu ni njui mahinda maya kwina imwana cikugimara na njui tukuthira mutaratara uria ukihuthagio na nigetha tute uko tukiria ciuria ngurani na ne ngũrie ngicokeria kwena mundu ngwe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene ciringi 300 we hau na we na thina wa kimuhuko no korwo uroria urenda mbeca na mbeca ici ndiraciena we haha ũguo ugubatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthie gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe kire Kameme wikire ciringi 99 thutha wa kahinda gatari kunene ni kwa ciringi 300 nigetha ukorwo ugiciamuke na njira njega muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ta njurie kana mburi ya kuhata miruru no igirie mwana wa kurua ucitagwo Evans kuma mwena wa Ikumbi the Cowboy. Ni njui tukwaria maundu macio mothe. Mwangi wacu ni ndakuria ndona kiuria giaku. Hena murutagwo Teacher Kihara kaiga Kihara kuma mwena wa Kinari ruri ni wega rucoke mukaro. Thank you ni tondu wa ukurikite mitambo-ini. Mundu gitwa Jaribe Bebe kure mwena wa Nyeri County gacokia ngatho cia mwanya muno. Munyiri wa waya thank you murutagwo Karaja tugeithiria tongorisi togwo Joseph Mwathi Thuo Vice Chair wa ICK Kihoya. Thank you. Thank you Zipe ukaiga hero tune kwifanga mwina cia ya kuse hi to my parents na naitha wa mwe kure mwena wa Mukuru-ini tagwo Zipe. Thank you. Jane wa insurance thank you kure mwena wa county. Thank you. Joshua Mwagi githi GC hi to all Murang'a County. Thank you. Na murutagwo gathoni wa Kenmark Agencies na rio the maranyandikira gacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wore twanite hamwe na ithui na tugacokia ngatho cia mwanya muno no nguthi na mbako ngithoma
ndũmĩrĩri yaku tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Hena mweshimua mũrata wakwa mũno wetagwo Grace City wĩ kũrĩa mweshimua wa kũrĩa wĩtagwo Kanyanya-inĩ. Honorable Grace City mweshimua wa kũrĩa gwĩtagwo Kanyanya-inĩ, thank you nĩ ũratwĩrĩra mũno na ũgeithie maitũ mũno kũu na ũgeithie ndama wa Mobile Spares. Thank you mweshimua na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na no ngwĩra mweshimua tumana Thanksgiving ya mweshimua Gladys kũrĩa kanitha-inĩ wa CFF mwena wa Mũkũyũ nake congratulations na arĩ othe mũrutaga wĩra nao tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũgĩcokereria nĩ tũiga nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo tũkĩrora bata wa irua rĩa mũndũ aruaga nĩkĩ, irua rĩa Mũgĩkũyũ meaning yayo kũrĩ mwana rĩ nĩkĩ na mũtaratara wa kũgimara rĩ warĩ ũrĩkũ? Thank you. Ndakena nĩ kũũrio kĩũria kĩu tondũ nĩ niĩ mwene kĩo. Wa mbere nĩ niĩ mũtongoria wa irua thĩinĩ wa kĩama bũrũri witũ wothe wa Kenya. Na mũthenya ũrĩa ndĩraikarĩte thĩ na kĩama kĩrĩa gitũ kĩnene nĩ tũraugire mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo. Wa mbere tũrauga rika rĩgwĩtwo gũtiriha 844. Gũtiriha 844 nĩrĩo rika rĩa mwaka wa 2023. Nĩ tũracokire tũrauga atĩ kũringana na tũmaũndũ tuonangĩte ũguo nĩ tũraugire nĩ tũkũhũthĩra chairman wa mwaki kũrĩa ciana iraruga atuĩke chairman wa irua rĩu. Tũracoka tũrauga chief wa itũra rĩu nĩ arĩmenyithagio ũrĩa kũrekwo, na tũracoka tũrauga chief amenyithio akera Herod agoka aka inspect akarora kũrĩa guothe ciana igwĩka atĩa igũka kũruĩra. Marĩkia ũguo makaheo certificate ya kuoneka atĩ rĩu nĩ itĩri. Kwarĩkia ũguo ciana ciarĩkia kũrua tukauga mũthuri wa kĩama arĩũkaga na gĩkondoro kuma ciana ciarua mũthenya ũcio na kauma ciana igĩka atĩa, tondũ twatigĩra andũ kana anake makarara nacio nĩ gũkuoneka ta gũkuoneka tũũndũ tũtarĩ twega. Koguo tũrauga matĩri mothe mũndũ wothe mũthuri kana nĩ gũcenjania marĩcenjanagia no gũtikanarare gũtarĩ mũthuri wake nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ mwana abatiĩ kũheo hĩndĩ ĩrĩa aragimara? Kĩrĩa mwana agĩrĩire gũtarwo hĩndĩ ĩrĩa aragimara, wa mbere nĩ mũtũrĩre wake ũrĩa agatũra mũndũ mũgima, ũrĩa agatũra atekũhĩtania na andũ a itũra, ũrĩa agatũra atekũruma andũ, ũrĩa agatũra agũranĩte na mũciĩ wake ũrũngare, ũrĩa agatũra ateithagia rũrĩrĩ rwitũ rwa Kenya. Maũndũ macio nĩmo twagĩrĩire kũrora thĩinĩ wa mwana witũ akĩrua. Na nĩ tũracoka tũkamaruta tũkamera atĩrĩrĩ, mbũri na ng'ombe ititũra. Kwoguo nĩ tũramarehera andũ professional magoka makamaruta ũrĩa thutha magatuĩka atwarithia ndege, ũrĩa magatuĩka arimũ, ũrĩa magatuĩka ndagĩtarĩ. Andũ acio othe nĩ tũrama incorporate tũkamarehe makaruta ciana icio. Ona ndini icio tũrauga, ona mapasta nĩ tũrameta moke mabundithia. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kanitha rĩ nĩ mũkunderu hanini, tondũ rĩu kanitha matua kũrutana marutanaga o subject ĩrĩkũ, ĩmwe ya kwambata na kũrĩa igũrũ. No rĩu ithuĩ nĩ tũraruta ciana citũ mũtũrĩre na mũikarĩre ona wa gũkũ ona wa gũkũ thĩ. Kwoguo nĩkĩo tũrauga ciana citũ, na nĩ tũrĩkĩtie kuona
ciana iria ciothe ndagutarira haha miaka iyo yothe ciana icio ciarikia guthie cukuru masecondary ndukaigua cukuru njine ndukaigua ciana icio citu to nä tå ciroraga thutha marĩkia kuma cukuru tũgoka tũgacithĩnjĩra kĩrugo o kwenda kũmenya marathiĩ atĩa. Rĩu nĩ tũthiaga magoka magatwĩra ithuĩ na nĩ ithuĩ tũrabundithia ciana ici ingĩ ciraruĩra mĩciĩ na makanitha ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũikarĩte. Na ta makanie nĩ ũndũ wa mĩtugo yakwa ndona ũrĩa hiana ona ndĩraheo wĩra wa prefect thĩinĩ wa kĩrĩa ũgakĩona atĩ piũ mũthuri nĩ araruta wĩra akĩruta aruithia mwana. Rĩu ni ndamenya nĩ batiĩ kũrua kana na single mothers meho ndakĩrĩ na ithe wa gũkĩmenya atĩ mwana abatiĩ gũkĩgimara atĩa hihi nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa batiĩ gũkorwo nĩ batiĩ gũthiĩ gũkĩhoya guka irua na ndĩramũhoya nĩkĩ by the way na ndĩramũhoya nĩkĩ irua. Nĩ ngatho nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ irua twĩta athuri a kĩama na nĩ tuge irua rĩa mwana wa kahĩĩ nĩ process tondũ we wĩ mũciari rĩ hĩndĩ wonire nĩ wagĩa kĩhĩĩ rĩ nĩ wagĩa kana ga kahĩĩ rĩ kana gaka rĩ wakĩrĩkia gũkahakanĩrĩra kũrĩ athuri na kũrĩ Ngai nĩgetha gaitaragwo nĩ athuri rĩ mwana ũyũ hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ akahĩra aigane na nĩ ũkũrĩtie haha na ngwenda nyongerere nyambe njuge atĩ itanamba gũkinya makinya macio mangĩ njuge atĩrĩrĩ mũndũ aruaga nĩgetha ahote kuma ũhĩi-inĩ atuĩke mwanake na kuma mwanake rĩu tũgĩthiĩ gũkĩhikania nĩgetha ũkĩgĩe na mũciĩ ũguo ũrarua kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũtuĩke mwanake ume stage ĩrĩa ũrarĩa ohĩ ũtuĩke mwanake toiga nĩ ũrarua ũmũ to kũrua ũrakĩrua ngonde rĩu hakĩrĩ na meharĩria magĩrĩirwo gũkorwo meho na meharĩria marĩa meho rĩ kĩndũ kĩa mbere mũciari wewe mũciari wĩharĩria atĩa tondũ nona mwana waku nĩ akinya wa kũrua rĩ nĩ atĩa wĩharĩirie twĩraga aciari nĩ mahĩtia mũno wewe mũciari mwana waku akinye hĩndĩ ya kũrua na ndũrĩ wathiĩ kũracĩria nyina ũguo nĩ wega ũracĩrie nyina kĩndũ kĩa mbere warĩkia ũguo mwana ũyũ waku agĩthiĩ kũrua tondũ nĩ akĩiganire rĩu irua rĩhoyagwo mama na mama wathiĩ kũmũhoya irua rĩ nĩ egũthiĩ akũrathime na agĩkwĩre ũthiĩ ũrue na ũkĩũme. Hĩndĩ ya tene mama nĩ agĩtwaragĩrwo he mbũri ihara rũracio-inĩ cia mama ciĩtagwo mbũri cia ũihwa nĩ ithano no thikũ ici rĩ ũgĩthiĩ kũhoya mama irua rĩ na makĩria mũno agĩkorwo ndũkĩra mamu wanyu ndakĩgũrĩtwo ndaracĩirio rĩ tũrera mama onokorwo mũndũ ndaracĩtie ĩtĩkĩra kũhe mwana ũcio kĩrathimo nĩgetha ũkĩmwĩre arue na athiĩ ome na mwĩtĩkĩre kũhe ciana irua o ũrĩa mwana oka no na inyuĩ aciari mũkĩbange tondũ ndũngĩhota gũikara na mwana mũirĩtu ene mĩaka mĩingĩ ũikare na mĩaka mĩingĩ ũciare ciana na ndũrĩ wagĩthiĩ ona ũkĩhoya kĩrathimo kũrĩ aciari na ndũrĩ wakĩracia mũtige gũikara athuri mũtige gũikara na atumia a ngombo. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩharĩria kũngĩ nĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ tondũ nĩ athiĩ kũrua nĩ kuma stage ĩno akinye ĩno ĩngĩ ya gũtuĩka mwanake rĩ ndũkũmũcokia o harĩa ararĩ okorwo nĩ ha gũkoma ũbange ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ mwana ũyũ waku rĩ nĩ amekũmũruithia ũkũmatwarĩra ũ na ithuĩ tũraiga twarĩra mwana waku athuri nĩgetha arue ngonde na acoke arue aheo kĩrĩra nĩgetha akoe mũndũ wagĩrĩire. Kumania hau rĩ tũgakĩra aciari mũrore mũno mũndũ gwĩtwo mũtiri tondũ mũtiri rĩ na nĩ tuga ũngĩona kĩndũ gĩothe kĩratirĩrwo nĩ kĩndũ kĩngĩgwa no ngĩtira irigũ na mũtĩ ũtakĩrĩ mwega no rĩ kũgwa ũguo mũndũ gwĩtwo mũtiri nake amenyeke nĩ mũtiri ũkinyanĩirie ikĩro na mĩtugo yake na ciana itikae gũtirwo nĩ anake arĩa mararuire mwaka ũcio ũngĩ reke ciana itirwo nĩ anake arĩa akũrakũrũ hanini na anake mwanake ũthuthurĩtio wega akoneka thĩinĩ wa itũra rĩu nĩ mwanake wĩna mĩtugo mĩega ũgĩcoka ũgĩtware mwana waku kũrĩa na mwĩmenyerere mũno tondũ kũrĩ ikundi nyingĩ ciumĩrĩte aciari kwenda tũrĩa nĩme mũthamaki na ũhoro ũcio nĩ igwĩte tũkũgweta ta rĩu kũrĩa gwitũ Gĩthĩria ũkaigua kũrĩa Kajiado County ũkaigua andũ mamenya athuri nĩ maruithagia na ũkaigua ngana metana na hau na marahũthĩra rĩtwa rĩa kĩama kũhĩngĩca andũ gũtirĩ o itũra kana o sub county
itari na athuri aria matongoragia na athuri acio ri nio mugutwarira ciana cianyu nigetha mathie ciana irue wega ciarikia kurua iheo kirira na iheagwo kirira thikũ 8 kana thikũ 7 iheo kirira wega nigetha ikiuma kuu na gutire kirira kiuru kiheanagwo ni athuri na ikwenda kunikirira kiriku kiu maraheo muthamaki ni agweta kirira kira maraheo kia wa mbere ri ni uhoro wa guikarania na andu ni ukwirwo uhoro wa migiro na migiro ni ta commandment cia Mugikuyu ndukanaie ndukanarume mundu mukuru ukiranyukwa uheane gitio ndwagirwo gwika mundu uru iyo niyo migiro ya Mugikuyu na tondu riu arikia guitwo thakame umenye hindi yo neingira thiini wa ruirigo rwa Mugikuyu ogweka maundu maria mena mugiro ri no ekunyitwo ni thahu na thahu cio ndukamutwara wega kai kihe gitanyitagwo ni thahu ihe itinyitagwo ni thahu tondu na mundu hindi arikia guitwo thakame ri kirona kiguruku ona gutire kihe wanona kiguruki hindi mundu arikia guitwo thakame hindi ono anyitithanio na ngomi na wanyitithanio na ruirigo rwa muhiriga wanyu uguo hindi wengi ndukoragwo kirihio ona ciana ici nini hituhitu tunina tuiritu twetagwo nyoni ni mundu tari thahu uguo macio matikorwo makinyitwo no arikia guitwo thakame umenye hindi oni hindi waingira wanyitithanio na Ngai na waingira ruirigo-ini rwa ruriri rwanyu uguo hau ona ungikorwo wina ndiro ciambagia gukuma thutha hau na nikio rona hindi yo niguo onaga mundu arikia kurua niguo agurukaga utire kihe ungicemania nakio gugu gikiguruki reke tuke kuri we twina matuku-ini ma turaika twina andu metagwo single mothers aria mena madake na muthuri na ni weka no advice aikorwo wina muiritu wene na nduri wathie kuracia na murugu ni akinyire wakurua menya ni uhititie ni wega uthi kuri aciari acio nigetha muiguithanie nao no hena kaundu kwina single mothers na mena twana twa tahi acio mubati kuthira mutaratara uriku nigetha ciana cio igimare na no ubati gutwara ni ubati gutwara mwana uyu akarue kana mama we kana no wa mbere ni thengio ni kuria kiuria kiu ati ciana cia single mothers ciagiriire gwikwa atia ciana cia single mothers ona cia single mothers ni ire ya mamawe koguo no mwaka mathie makahoe kirathimo marikio guo o muthuri wa itura riu kana mwanake uria muhe gitio nekuoya mwana ucio nathie mutware na riu kwajona turenda magathie hamwe na muciari nigetha kwi muthenya wa seminar maraheo mataneka atia matana twara ciana itathiete na kuri angi tagwito githirio ni muthenya wa rucio wa keri magathie na aciari maigwo kando mambe mathomithio na wanake moe mwana ucio mathie makamwandikithie uguo niguo tureka riu kindu kiria tureciria ri ni kuga o uguo ngamini witu auga mundu uria wa kurugamirira kana wa kurora mwanake ucio arua turauga ni uria witiri riu na arikia kumurora to ni araro ni athuri ndari kuhitia no tukauga atiri mwana ucio arikia thikũ 8 ri athie kuria akoragwo ahonete na haria hatigarite ni abundithitio kwiro koguo tugathura mundu ungi guthie kuga ni guthondeka mwana uriku ona ni turera civu tukera aciari thiini wa seminar mwana arikia kuma itiri-ini anine thikũ 8 ndari undu atoi wa gwithondeka kwihaka ndawa na gwika atia nginya haria hatigarite hageka atia koguo turauga mwanake ucio agethondeka nginyagia akaumira tondu riu anake aya aria meguka kuga ni mekumurora ona atikiuma bata wa kuoyo ni athuri tondu eguka kwambiriria kuhurwo akinyuithagio bangi akiragwo maundu maria matariho riu koguo ni turaugire uguo twita athuri turauga ati cibo akamenyithio ciana anake aria marathie guthinia ciana icio ringi koguo ri tukahe nyina wa mundu jukumu ya kurora mwana wake
tondu mwana ucio ni arahota gukorwo ethondekete uguo niguo turauga ni maundu mariku mundu abati gukorwo akirora utanathii iruga-ini mangikurehera hihi mugiro kana makurehere maundu matagirire wa mbere ngugwetete ha ngauga ati ni agikorwo wina mutumia ni wega ukorwo wina wiguithanio na aciari yake ukorwo ni gurite mutumia ucio ndugaikorwo woire mutumia nduru wathinjo na mburi ya tiri nduru watwarwo na njohi ya njurio ona mwati na harika gutiri nduru wagitwara no coke uthio gaite mwana thakame hena mahitia no ngikorwo ndugikite uguo ri mwana tutiguga atware kihii muthie utware mwana kwi mama we nigetha mama we amuhe kirathimo na turaiga nae mama wagikorwo witikire kurathima mwana nigetha athie akirue na akiume riu he maundu mangituma mwana agie na thina na ibero na ithuĩ kuria kiganda athuri me kuria kiganda-ini ni mamenyaga aciari aria mareka mitugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana aria maimĩte nja ya mwĩhingo ũrĩa mahekehetwo kuria macio tutingĩkĩarĩria haha moka kuria semina ya aciari ni makaheo maundu maria magĩrĩirwo gwĩka na kĩndũ kĩa mbere gũtiagĩrĩirwo kũgĩa na ngũĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩrũa wenyewe kwa wenyewe hĩndĩ ya mwana athiĩte kurua kuria kiganda-ini thikũ icio kenda muthuri na mutumia no kinya makorwo maiguithanĩtie ũhoro tari wa gũthĩnja gũtithĩnjagwo ndagĩrĩirwo gũthĩnja tondũ kuria thakame ya mwana nĩ raitirwo ndangĩthĩnja mbũri kana athĩnje ng'ombe ũhoro wa ndĩ icio cikamba cikehera na harĩ o maũndũ mangĩ megũgĩtarĩrio mĩhingo nĩ mekwĩrwo matikonane kĩmwĩrĩ rĩu ũguo ũcio nĩ mũhingo ũmwe ona gũtuĩka ti ũhoro tũgĩkĩarĩria he maũndũ ma runye rwa he maundu twitaga ni runye rwitu na tondu king'ang'a-ini tuhata gukorwo tugithikiririo ni andu ri we wina mwana ri ndunge kuria kiganda na ni ugakiheo uhoro ni ukaheo uhoro ni athuri na ni ugekwo semina nigetha wirwo maundu maria wagirwo gwika atia kwihinga ona ucio wagwetwo ri umwe wa maria makihingaga na athuri me kuria ni mamenyaga andu aria matarehinga kuringana na uria marona mwana wa mundu ucio agithie na mbere na kuhona uguo andu metherie ni gwitheria tondu ni igongona ria mwana ni guitwara itwo thakame nigetha igire thiini wa rũirigo-inĩ rwa rũrĩrĩ rwitũ na atuĩke mwanake uguo ni igongona ria bata muno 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 makiria ya muno maundu mekora magĩrĩire na mama we ahoyo muthamaki ni Jonathan ongerera ngamini witũ ri ni tukwenda kumenyithia andu ati hindi iria kwagia thina kana kwagia na inegene thiini wa mucii na mwana araroka kurua undu ucio ndurehagira mwana wega na ningi to mucii ona tariu kwina inegene ringi uguo horo wa irua ukaigua kuri angi marauga ehe makuruithio na tariu ithuĩ kiama gitu kiama kirarorire na kirona atiriri matura ni matiganite tondu wira uyu athuri ti wa biacara na turaugire onokorwo kwi mbeca ikurutwo aciari moka kuoya ciana makerwo mbeca itigarite cigana ona mbeca icio ciatigara nicio igacoka kugura ngoima ya gwita ciana ta mwiri ingi nigetha mama eke atia mama fundithie kwoguo ri wira wa thuri ti wa biacara kwoguo turona ati thiini wa reserve gwi kundu kwi irio ta Kinangofu na kuria kungi tukona andu acio mangirehia mbeca nyinyi ri ni megwika atia ciana no ikurua no guku tauni tondu nginya nyumba turaiguire kwi kundu kurakomborwo nginya nyumba ciringi 300,000 na no muciari uyu ririha nikuo turahaicirie turona mundu ucio ni 10,000 no kuoya kuma hau guthie 15,000 ri turauga aciari mehinyiririe na andu a itura kuria gukuoneka kwina uhinyiririku athuri makona gitonga kina no gihote kurihira
ngamini wi haha gitonga kina no kihote kurihira mwana umwe magerie kuhinyiriria nigetha aciari aitu matikone kuringana na uria uchumi uhiana ihinda riri ati gutire mwana witu ona umwe weka atia waga kurua koguo ni turamoria na ningi ona thirikari itu ri ni tumiuritie na tukauga athuri mathie mone gavana wao thiini wa gicunje kia gavana ni kuri mbeca cia kacha na mbeca icio cia kacha athuri mangiungana mathie mauge ni mararuithia matingeimwo nie tani ngoragwo na gitio kinene muno na gavana wa Matangi tariu ni aranjitirie estimate ya ciana iria ciothe igwika atia na last year no aheire irio kungi ni mararuta cindano magoka kana indo cia kuruithia mwana ucio koguo thirikari itu manyitanite na athuri gututirona undu murigitu ukioneka kwina mundu aturikiuria aikore twatiganie na ithe wa mwana ri na mwana tugitigana ri nibati kumenyithia ithe wa mwana ucio ati murio wake ni ararua reke njuge aikorwo mwana ucio agiciaritwo ri muthuri ucio na nduri urakihika no wega ukimumenyithia muthuri ucio nigetha ona akakimenye mwana ora mwaciarite ni ararua no njugi atiriri we uraciara mwana ri na ndukiraciirie nyina ri riu mutumia ucio agithie one mundu ungi ukumuraciria riu ni athie ona mwana ucio gutuika wa ucio mwana ucio gutuika wa ucio wagora nyina turanyitana uguo ri ithe wa mwana ri ithe wa mwana uri amukinyaniru ri ni we uraciirie nyina no wega agikorwo ndakiri mwana uyu decision ni single mother na single mother ni ingi muno makiria na no wega magithikiririe mamenye uria magirwo gwika wa mbere agikorwo wi single mother wina mama muru wa nyukwa uria mukuru rotari githumba ucio niwe mama wa mwana na mama wa mwana ena wigiririki munene muno tondu agikorwo we ni utuite itua ndugakihika ni guciara ciana ici na mburi ituike ciake uguo ari marugamagirira maundu-ini mothe taithe Okay, thank you. Nijitwe na ciuria nyingi muno tungeta gukorwo tukiuria ona hena mundu ura wanjuria kiuria na nijitwe tugucokeria twacokereria kana aikonda hoire irua na mburi cia wĩigua na riu hindi ndari nacio na riu nacio kana atwarire mamawe nijitwe tugucokereria tote uko tukirikirie na njira njega na tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe ni thini wa tabara ya kwibanga turathi na mbeko tukiri horo wigi irua ria mwana mugikuyu na turathi na mbeko tukiri tondu twi season ini iyo na ni tukwenda kuhoro twina kirira kiria kiagiriire nigetha gutigira ati ni twathie na njira njega ngagucokeria ngatho cia manya tondu wa wendo waku no wega ngurikania we utari na mbeca ni kwenda utaracienda ndugatinde ukiraga ati andu nduri na mbeca ni turaheana guku turabatara kuoya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account rimwe kameme wikire ciringi 99 warikia uguo wikire okay to ni guhe na ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene uringi ukuya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 825454 account rimwe wikire kameme wikire ciringi 99 warikia wika uguo wikire okay nigetha ngicokere njuke ngunengera ciringi 300 nikwenda gukuhoya witikire twambe tuikirie oro hanini tu tugicokereria ni tuguthie na mbere na tabara ya kwibanga Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus,
Come Nico Plug. Kwiragwo rwimbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Natu nĩ okinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North bĩna rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metumia. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kĩrĩnyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia nĩguo gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu twanite hamwe na ithuĩ na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondu rathi na mbere gũtwarithia na njĩra njega mũno gũkũ tũragio ciũria ciothe. Tarĩu hena mũndũ ranjũria ta njũrĩria ngwati nĩ ndũĩ ikiurio ũtangĩcokerio mĩtambo-inĩ ikiuria ũtangĩcokerio nĩ athuri no nĩguo gũtarĩria Mwangi wa Su nĩ njũĩ nĩ ndũĩ nĩ gũka gũgũtarĩria tũkĩonanaga ĩmwe kwa ĩmwe. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondu twarĩte hamwe na ithuĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga na tũgakena mũno nĩ tondu rothi na mbere ũgĩtũtwarithia wega mũno tũkenaga mũno hingo ciothe na tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondu wa gũthiĩ na mbere ũkĩra tabarĩra ya kwĩbanga. Tũrathiĩ na mbere rohoro wĩgie irua rĩa mwana wa Mũgĩkũyũ na tũkorwo tũkĩria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na ĩkorwo ina kĩũria o gĩothe nĩ njũĩ nĩ tũkũhe mweke wa gũtũria kĩũria nĩgetha athuri aya ũtige wa mũria kĩũria nĩgetha maũndũ marĩa makuhaga kana ũndũ ũngĩenda kũmenya nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. No nĩ wega ngũrikĩria atĩ rĩu ndetha mũhotani wa ciringi 300,000 ũrĩa ngũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na mũndũ ũrĩa ngũhe ciringi 300,000 nĩ mũndũ ũrĩa woire thimũ yake oya thimũ yake athi kwa M-Pesa athi gwa Paybill ahũthĩra mũtaratara ũyũ andĩka 825454 account ĩmwe ĩkĩra Kameme arĩkia ĩkĩra Kameme ĩkĩra ciringi 99 arĩkia gwĩka ũguo eterera na ngũria ĩkorwo we ndĩtĩkĩtie ciĩho we ũkuona tũgĩciheana tondũ nĩcio ndĩrenda kũheana ciringi 300,000 na Chamu wanyita mũhotani ũreke ndĩmũnengere mbeca ciake nĩgetha aikare hamwe nacio nĩgetha akorwo akĩmenya ekuo. Tũnengerie mũhotani Chamu. Hello. Yes, hello. Victor. Yes. Hello. Hello. Hello, nakusikia. Uko aje Victor? Mimi niko fiti, niende salama sio ndo niende zayo. Ona niende na ũru. Yes. No rathiĩ na mbere na kwĩbanga. No ndĩrathiĩ na mbere na kwĩbanga ta mũtaratara ũta kawaida. Rĩu ndagwĩta haha tondũ hena tũbeca ndanengerwo ĩ. Aya. Na tũretha mũndũ ũikarĩte atarĩ sawa.
mutiorete aikoro we no ikarite to tari sawa haka ndo njagagite kidogo dogo nayo ciringi 300. Wow, okay, thank you. We andu metagwo Ndumu na Roto, congratulations. Ndidacokia ngatho murathimu muno. Ni uri ware mbeca hindi ingi. Mbeca ni uri wamukira hindi ingi. Riri rigukorwo riri rĩa mbere. Rigukorwo riri rĩakwa rĩa mbere. Thank you so much, congratulations na uhotani ni mwega. Thank you so much. Ni mukenu makiria. Thank you. Ucio etagwo Victor Gitonga ni muhotani witu wa ciringi ngenenge ciringi 300 na nĩngũririe mbeca ndĩra nyingĩ mũno cia kũheana tondũ nĩndigĩtie ciringi 300. Wĩ hau na wĩna thĩna wa mbeca ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu. Ũngĩra TV-inĩ yaku nĩ ĩthondekeirwo, ũrathiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa, ũgathiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkandĩka 825454, account imwe ũgekĩra kameme ũgekĩra ciringi 99, warĩkia ũgekĩra ciringi 99 ũgekĩra okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkandĩka 825454, account imwe ũgekĩra kameme ũgekĩra ciringi 99, warĩkia ũguo ũgekĩra okay. Na hatarĩ nganja nĩ gũkũnengera mbeca nigetha maica mathi na mbekoro makĩhũthahũtha. Tũgĩcokia njugire nĩ ngwenda tũgwete ũhoro wĩgiĩ mwanake ũcio ũroria kana hihi rĩu agĩkorwo nĩ onire mbũri cia wĩihua rĩ, tondũ tũrĩga kuona hena gĩkundi gĩcokete kuga no ko rĩngĩ mathĩna marĩa wĩna mo tondũ aheire mama wanyu anga ndegwa kĩ kana mũhe mbũri cia wĩihua. Hihi nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio tũngĩcoka na thutha rĩngĩ mũndũ nĩ arugire no atware mama wao mbũri cia wĩihua? Wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mũndũ aruaga kana athiaga kwa mamawe kũhoya kĩrathimo nĩgetha wa mbere athiĩ kũrua ndakaimbĩrwo. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere na hone na ihenya na akorwo mũndũ mwega mũtũrĩre-inĩ wake. Rĩu rĩ mwanake ũcio angĩthiĩ ahone rĩ na ndanaimbĩrwo rĩ, hatirĩ bata wa kwĩrwo no mũhaka agatwara mbũri. Ndarakĩimbĩrwo ndarekwo atĩa. No ngatho rĩ tondũ mwanake ũcio nĩ aheirwo kĩrathimo tũhũ rĩ, angĩenda gũgatwara cukari rĩ ndarĩ na thĩna. No ũhoro wa kuga atĩ no mũhaka nĩ egũkĩimbĩrwo rĩngĩ na nĩ ahonire. Rĩu kwoguo hatirĩ bata wa kuga atĩ mwana na nĩ ahonire atĩ no mũhaka mbũri igatwarwo cia wĩihua cia kĩ. Hatirĩ. Kĩrĩa kĩnene mwana athiaga kwa mamawe nĩ aheo ũtari ũrĩa agatũre mũndũ mwega na acoke arua ndakae kuona thĩna kĩganda-inĩ na ndakae kũimbĩrwo. Maũndũ macio mothe angĩkorwo nĩ mahĩtũka na mwanake nĩ athire na atuĩka nĩ mũtwarithia wa ndege rĩ, gũtirĩ thĩna ũngĩ. Rĩu kwoguo andũ nĩ marahĩtia gũthiĩ kuga nginya ndegwa irehwo na ndegwa kwanja ciacokagĩrio ngatho. Mũndũ arĩkĩtie kũracia aracia ciothe ciarĩka mũndũ ũcio mwene mũirĩtu nĩ woyaga ndegwa agathiĩ akauga nĩ thengio. No rĩu to mũhaka atĩ ndegwa ĩyo ĩtwarwo, hatirĩ tondũ rũracio nĩ rwathirire na andũ makĩheo kĩrathimo. Hena ũndũ ũngĩenda kuongerera? Ndona hena ũndũ ũngĩenda kuongerera. Thengiũ mũno mũthamaki. Ngwenda kuongerera atĩ kĩndũ kĩa mbere njuge mbũri cia wĩihua icio cia mama ona ti mwanake ũrarua ũrutaga, tondũ mbũri ici akĩhetwo mbũri ici irũracio-inĩ rĩu kĩhĩ gĩtikĩrĩ mbũri irũracio-inĩ ũguo. O hara rũracio-inĩ rĩ ithe nĩguo gwĩtarĩtwo ngoima cia mũhĩrĩga, ngoima cia ici mbũri cia wĩihua cikĩrĩ oho, ona cio gendi cirĩ o hau, icio ciothe. Na hena mbũri kũgwetete ya tĩri nĩ ĩrĩkũ yo ningĩ? Icio no ngoima cia mũhĩrĩga, icio nĩcio ciĩtagwo ndatha. Mbũri ici nĩ mbũri iria o mũhĩrĩga no wĩte mbũri o ũrĩa ũngĩenda gwĩta. No nĩ tũrĩkĩarĩrĩria tũtingĩhota kwaria maũndũ mothe ũhoro wĩgiĩ ũgũrani kuma njohi ya njũrio, mwate na harika, rũracio, ngurario, nĩ process ikĩrĩ nene. No rĩu tũgĩcoka haha irua tondũ ngwĩciria ĩyo nĩyo nyamũ ĩyo nĩyo tũkĩrĩ rĩ, mũndũ agĩthiĩ kũhoya mama wa irua rĩ,
na nikio tukuwa we muciari ugiriki waku withe wa mwana ni ukorwo wambite ukage maundu ma kuracia ukorwo ni urikitie agikorwo kiri na indo cia gugika maundu macio na tu uraracia wika ni we na muhiriga waku na ndaiga ni mahitia mwana guthie gwitwo thakame utari gwitwo thakame kuria kwa nyina utari gwathinjwo nena ithe nena indo andu mathie maracie mburi ciao ihwa irio hara ruracio-ini uguo kihege athie kuhoya mama irua ri itirathie kuhoya mama irua onokorwo ni akinengeragwo mwati na nyanengeragwo ndurume na mwati cietagwo mburi cia matu nigetha agaitwarira mama we thiko ici ri uyiko tari na mburi icio ri to kinya toguo muthamaki iga to kinya mama akiuge ndigugwitikirio thio karue tondu ruri na mburi turera mama mwana oka ona kiria na kio ri ona utuikana riwa ritikihoyagwo moko matheri no kinya ugitwarire mama guo kanyamu taro ni ndonire ni ndiahoete irua no twacokire tukirora ndesharia ngiona ati to ndakiruire ri ndigwithi gwicokerwo ringi no mama ndathire ngikora twina maitu mujiari ngikora mama ngimwira tondu handu haria he kaundu gatekitwo ri reke turikie kaundu kariku na tugikirianira nake na ona oihwa mburi cio oihwa no twagicokire tukiruta no icio itietagio kihi mburi cio ni uthonini icio ci haro uthonini ti cia kihi no mama thie akuhe kirathimo ona kondu na kindu ina kio no ningi mutwarire kanyamu kanino kono ciringi 50 kana 500 mutwarire nigetha thia kurathime na gakorwo na kiundu kingituma uthie kone uru ati waiga kaundu kangi ngwendaga kuga ni ati andu ni marahitia muiritu uikarite na agiriire ciana kwao ndari ruracio agiriire gwitio ni kirathimo athiaga gwika atia ni kirathimo athiaga kuhoya na athiaga na ngoi memwe tu na cukari kana kindu kiria kingi guthie no ndataragirwo 40 ona buria ino mwate na harika ndakaruta no ngoi memwe thinjagwo ikarianirwo ni muhiriga ucio gatwika muiritu ucio gatwika wa muhiriga ucio tondu airitu matire hindi mundu ari aracia muthuri no oracagia no uyu ndakire na muthuri koguo ri nikio athuri maugaga gutire fata wa mutumia kwirwo athia gatarirwo 40 yo hatire koguo ri ndari hindi etekeretio gwika atia kwigura we mwene no mundu wina muthuri kana ni akue mutumia ndangithie kuga arahoya kirathimo ni kuracia thie gwika atia kuracia no uyu utari wagia na mucii ucio ni kirathimo egwika atia eguthie kuhoya kiria kingi ngwenda kuga ni undu wa polisi cia miruru polisi cia miruru ni irithinetie andu ni tani ndeheirwo kesi nyingi muno andu maroka mainainite oguo ni undu wa kuhitania polisi ciake cia miruru andu magathie mareherwo polisi makauga ni kirugo mageta andu muhiriga wa wothe uke mariki bulio thutha ucio maracoka makona iundu itari mona koguo ndimataririe ndimere atiriri bulio ya miruru yariagwo ni atumia aitura riu na hatire muthuri wa wetagwa Karia ona ni hanini muthuri uria urathinja ndakae gucuna no tutikimagiragia icio gucuna no ungithie gutwike ati bulio ni kurio ni muhiriga iyo ni kirumi mareyethera tondu onawe gutire hindi ungikiria miruru ya mwana waku na ni kuhatwo yoka gwika atia kuhatwo tondu mwana kiocio ni agithire kwa mundu nigetha ona mwana kiocio atwika wa muthuri ucio kuria athire kuhika na nyina koguo ri kumuingiria ni oke arute bulio ya miruru
na acoke atocwo faini no urue mwanake uyu no arue atarutirwo mburi ya mururu agĩkorwo wa gũkĩhika na nyina gũtirĩ kũgiria tondũ rĩrĩ mwanake ũyũ nĩ akinyire ihinda rĩake na no ũkorwo nyina ndarĩ na kĩndũ angĩka atĩa angĩruta na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ona mamawe ndagĩrĩire gwĩka atĩa kũmũgiria auge atĩ tondũ ũnahe kĩndũ we ndũgũthiĩ kũruga kũndũ ina mama wanyu kũhoya wĩirua gũtirĩ eke njuge gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mamawe na ũngĩkorwo we gũtirĩ mamu wanyu maticarairwo na mwanake wĩna gĩthaku kĩu kĩngĩ kĩa guka ũcio kana mũrũ wa nyina na guka guo nĩ ũgũthiĩ kũu ũcarie mũndũ ũrĩa ũngĩetirwo mama guo ũthiĩ ũmũhoe rĩtwa ũmũhoe irua na ningĩ kũngĩkĩaga ũguo he mama ũngĩ wĩtagwo mama wa kĩaho-inĩ marĩ o kuo ũguo gũtirĩ mwana ũngĩaga mama he kaũndũ ngwendaga kuongerera haha ũhoro wĩgiĩ mbũri ĩyo ya kũhata mĩruru tondũ mbũri ĩyo ona tũgũkoretwo tũkĩaria na maĩ matha na maitũ itũ ũmũthĩ ũhoro wa mbũri ĩyo mbũri ĩyo ya kũhata mĩruru Kami nĩ ngwenda ũtarĩrie nĩgetha mwĩrori wakwa ndakore rĩ ũtarĩrie mbũri ya mũruru rĩ nĩkĩ ĩrutagwo nĩkĩ nĩgetha tũcoke tũikũrũke hau kĩanda eguo mbũri ya kũhata mĩruru rĩ ĩrutagwo nĩ mũirĩtu wothe ũciarĩte atarĩ egwa ithe atarĩ mũhiku egwa ithe tondũ nĩ athahĩtie kĩgongona kĩa nyina na gũgĩtukania mĩruru ya nyina na yake koguo mũirĩtu ndabatiĩ gũciarĩra kwao ũcio nĩ ũhoro ũtonekanaga hĩndĩ ya tene no thikũ ici rĩ mũndũ ũrĩa ũciaragĩra kwa nyina rĩ etagwo mũkomathĩ na thikũ ici rĩ gũtirĩ mũciĩ nĩ mĩciĩ mĩnini mũno ĩtarĩ na mũkomathĩ tũgakĩũria atĩrĩ mũthamaki thahu ũyũ rĩ woka mĩciĩ woka nĩkĩ na tũgĩcira handũ tũraragia na thũ tũronire atĩrĩ mbũri ĩno ya kũhata mĩruru nĩ ĩmwe ĩrehete thahu tondũ ũrĩa andũ mareka we watwarĩrwo mbũri ya kũhata mĩruru ũrathiĩ ũgeta ciana ũgatua nĩ ndĩa ũmenye rĩrĩ nĩ igongona rĩa thahũrũ na mbũri ĩrĩa ĩkuire harĩa rĩ ndĩkuire ndĩa ĩkuire indo iria ikũhũthĩka gũthahũra ũguo we nawe wĩ wa itũũra rĩu rĩ waigua nĩ kũrathĩnjwo mbũri ya kũhata mĩruru rĩ wathiĩ warĩa na wĩ mwanake na ndũrĩ mũka wakua thahu ũcio watwara gwaku wĩ mũirĩtu gathirange wakua thahu ũcio watwara kwanyu ũguo hau nĩho thahu ũcio ũrauma rĩu andũ aitũ kĩrĩ kũrĩa tũngĩenda mamenye nĩ atĩrĩrĩ mbũri ĩrĩa ya kũhata mĩruru nĩ ya igongona rĩa gũthahũra na igongona rĩothe rĩa mbũri ĩrathĩnjwo ya gũthahũra rĩ ndĩkuaga ndĩa ĩkuaga tatha ũcio wa gwĩthahũra wa kũruta igongona rĩu na ti ya kũrĩo ona okorwo nĩ kĩrĩagwo nĩ andũ arĩa makinyanĩirie ikĩro rĩ atumia na athuri arĩa magĩtuĩte maciara rĩ mbũri ĩyo nĩ ĩtige gũcoka kũrĩo nĩ ciana na mbũri ĩyo yarĩkia kũrĩo ona ndĩigagwo ndĩrĩ njĩra ona ndĩagĩrĩirwo gũtherũkio ona ndĩagĩrĩirwo gũtũndĩrwo nginya mahu macio andũ matũndagĩra nĩ inyuĩ mũratwara thahu mĩciĩ yanyu na hĩndĩ ĩyo mbũri ĩyo ĩrarĩo ya kũhata mĩruru we ũrahatĩrwo mĩruru na ciana ciaku mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ mũciĩ ũcio tondũ wakorwo mwĩ mũciĩ ũcio no korwo mũtinarĩa mwahutania na maguta mayo igongona rĩrĩa nĩ rĩa thaha ona wageithio nĩ mũndũ na maguta ũkũrĩte mbũri ĩyo igongona rĩrĩa nĩ rĩa thaha ũguo nĩ wega mbũri ĩyo ĩrorwo mũno inyuĩ mũretanĩra mbũri ĩyo mũkĩigagĩra njĩra mũkĩraragia nginya mĩtwe inyuĩ nĩ inyuĩ mũreheire ciana citũ thahu na nĩkĩo gũtarĩ nyũmba ĩtarĩ na mũkomathi good nĩ njũĩ nĩ twahota gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ irua na hena maũndũ makoretwo magĩtũgia haha thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na tondũ nĩ mũkire nĩ ngwenda tũmahutie oro hanini tu no mbere ya tũingĩrĩte na maũndũ marĩa makoretwo magĩtũgia haha thĩinĩ wa tabara ĩno ya kwĩbanga nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ ũgũrani wa mũgĩkũyũ athuri thikũ ici nĩ maregire kũracia no mbere ya tũkinyĩte hau rĩ ndĩrenda kũria kĩũria kĩa irua kĩa mũico nĩ gĩkĩ nĩ harĩ ngũrani ya mũndũ ũruĩire kanitha-inĩ kana kũu mũciĩ na mũndũ ũrĩa ũruĩire kũrĩ athuri nĩ harĩ na ngũrani nĩ kũrĩ wa mbere nĩ njugire atĩrĩrĩ mwana wa kũruĩra mũciĩ kũringana na ũrĩa athuri matuĩrĩtie tondũ mĩaka ĩyo yathirĩte athuri nĩ matigĩte wĩra wa kũruithia ciana na ũrĩa macokete kuona manengerire anake moke marore ciana irĩkũ ciana icio igoka ikarutwo wĩra wa kũnyua bangi wa kũruta mawĩra maingĩ ngamini nĩ agwetire matarĩ mega ũcio nĩguo tiganu na ningĩ arĩa mararuĩra
kuri athuri nĩ kĩrĩra marekĩrwo kĩega kĩa mĩtugo na mĩikarĩre mĩega ya Mũgĩkũyũ na ũrĩa mũndũ agatũra na etũrie atarĩ na thĩna. No aya angĩ aruĩra mũciĩ ũcio thĩna nĩguo ũramũkora. Nĩwe ũcio na thukuru ndekũrĩkia tondũ egũthiĩ aheo ũrĩa mũnene ũrĩa egũthiĩ gũtinda akĩhũra mwarimũ kũrĩa akaingatwo. Rĩu koguo mwana ũcio ndarĩ no nĩ gũthira arathira. Aruĩra mũciĩ andũ nĩ mamenye nĩ mahĩtia. Na aruĩra kanitha-inĩ mĩtugo mationa mĩtugo ĩrĩa twendete ithuĩ ya Mũgĩkũyũ, atĩ Mũgĩkũyũ gathirange ũkorwo nĩ mwana ona atũnganaga na mũthuri kana mũtumia mũkũrũ akagera kũu bara akamweherera. Okorwo nĩ agũthũka agekũnja. Rĩu thikũ ici ona matirekũnja tondũ nĩ monirio nĩ aruu nĩ anake aya arĩa matathire itĩri-inĩ rĩa athuri. Rĩu nĩkĩo bũrũri witũ ũraharagana ũgatuĩka atĩ ona ndũkoerereka. You know, rĩu tũcoke mwena ũyũ ũngĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũgũrani wa Mũgĩkũyũ. Ciũria nyingĩ mũno tũragio nĩ atĩrĩ athuri nĩ magĩte kũracĩria atumia ao. No kona rĩngĩ kinya kwĩna mwanake wahikanirie na rĩkia kũhikania ona ndarĩ athiĩ kwao mũirĩtu ũyũ gũtirĩ gwathiĩ ũkugwo atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ahikire kũndũ gũkũ. Hihi nĩ mũrona ta ũhoro wa gũkorwo tũkĩagarara ũhoro wĩgiĩ atĩ ona ũhoro wa gũtĩa aciari kana ũhoro wa gũtĩa aciari bata wa kũracia nĩkĩ? You know, ina wakacha. Mũgĩkũyũ igaga atĩrĩrĩ, ona gĩtunyo mwana nĩ ikagĩrio kĩ? Nĩ ikagĩrio mũngũ. Wambe ũmenye mwana ũyũ rĩ nĩ mwana ũreretwo nĩ nyina na thikũ ici nĩ agĩthomithĩtio. Hatirĩ hĩndĩ ũngĩkĩoya mwana wene ũguo ũikare nake. Na ũngĩrora ũrĩa Mũgĩkũyũ acetete maũndũ make nĩ atĩrĩrĩ, we ndwagĩrĩirwo kwamũkĩra kĩndũ kĩrĩa ũtaneanĩte. Tondũ wamũkĩra kĩndũ kĩrĩa ũtaneanĩte rĩ nĩ wagĩa kĩagararu. We wĩ mũthuri rĩ ithe ndũkĩrĩ na ciana na ndũracĩirie nyina. Tondũ kĩracĩirie nyina rĩ airĩtu acio ciarĩte nao nĩ magĩũka gũkũracĩria. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩna bata na kĩrathimo gĩa aciari. Tondũ mũciari ũyũ angĩkorwo nĩ waĩire mwana wake na ndũrĩ wagĩcokia maitho na thutha atũre akiuga ndaumirwo na gũciara nĩ kũmũgeka aramũgeka mũgũtũra mumĩtwo nĩ ndiro thutha. Nĩ wega gũthiĩ kũhoya kĩrathimo gĩa aciari na kĩa Ngai. Maũndũ maigana na kĩrathimo gĩa aciari na mũhĩrĩga. Ona mũhĩrĩga wĩna bata mũno tondũ mwana ũyũ ũmenye atĩrĩrĩ mwana nĩ wa ithe na nyina na mũhĩrĩga wao. Na nĩtũrera andũ we ũraracĩrio indo cia mũhĩrĩga ũkarĩa wĩ ika ciana ciaku itikũgĩa kĩrathimo. He ngoima cia mũhĩrĩga na mũhĩrĩga umaga ona nda na kũnyua ona njohi yao manengere. Onokorwo wĩ mũhonoki rĩ mũhĩrĩga wanyu wothe ti ahonoki. Reke ũrĩa ũnyuaga njohi anyue njohi andũ matige kũgiria tondũ njohi ĩyo nawe ĩrĩ ona ngorio yayo nene. Rĩu rĩ ũhoro wa ũthoni wa Mũgĩkũyũ rĩ no kwambĩrĩrio harĩa mbere nĩ mwatĩ na harika harĩ nongorio yacio. Hena njohi ya njũrio nĩ ya mũhĩrĩga magĩcoka mwakĩonio kĩara mũkaracia na mwakĩracia rĩu tũkĩracagia mbũri kenda mũihũru tũgagithĩ tũthiĩte ũguo. Warĩkia kũracia mbũri ũgakiunĩrwo mĩtĩ. Wainĩrwo mĩtĩ ũgakĩrwo indo cia maha nĩ cici. Kumania hau warĩkia kũrehe indo icio wetio indo cia maha, indo cia mũthuri, indo cia atumia, ũgagĩcoka rĩu ningĩ ũgakĩgurarĩria ũhiũ waku ũgathiĩ ũgatheca ngoima na ngoima ĩyo no ũrĩcoka ũkĩrenge kĩande hwaĩ-inĩ. Warĩkia kũrengera mũtumia waku kĩande ũguo ĩyo nĩyo ũhiki wa Mũgĩkũyũ. Ũguo wambĩrĩire mwatĩ na harika watwara ngoima cia mũhĩrĩga watwara njohi ya njũrio mũhĩrĩga ũnyue njohi na ũrĩe ngoima ciaguo. Ũgagĩthiĩ rũracio nĩ rwa mwene. Rũracio nĩ rwa kĩ? Nĩ rwa mwene. No ndĩa na indo cia mũhĩrĩga na njohi icio no kinya ũneane. Na hau nĩho andũ marahĩtia tondũ ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtinyuaga njohi tũrĩ ahonoki. Njohi ĩno nĩ ĩtuĩke mbeca. Mũthuri agagĩkĩra oha. Ithuĩ tũtikwenda ngoima cia mũhĩrĩga. Ngoima icio cia mũhĩrĩga rĩ nĩ ituo nyama nĩ ituo mbeca. Mũthuri agekĩra ha
akarĩa ciothe rĩu mũhĩrĩga ũrĩa ũgĩtũra ugaga atĩrĩrĩ endagia mwarĩ kĩ arĩ o ika ona mũrũ wa nyina kana mũgendi wa ithe nĩkĩo woinaga mũgendi wa ithe he mbũri ciake aheagwo mbũri 5 cia ũgendi na mbũri ici aheagwo nĩgetha ndakae gũthemekera rũracio rũrĩa akĩhota gũkorwo nĩgũkorwo ikarĩte hau nĩwe wendo ũngĩkĩendia mwarĩ guo ũgwĩta mũrũ wa nyoko kana mũrũ wa thoguo no araria ũguo agĩcithemekera nĩ aciroga na itikuona wega nĩkĩo aheagwo iria cia ũgendi nĩgetha nake agĩthemekera iria rĩ amenye ona ciake cikĩ cirĩ o hau ũguo mũtaratara nĩ kwenda rũmĩrĩrwo na kana wewe wa kanitha kana wewe nĩ thia kanitha kana we mũhonoki ũmenye mũirĩtu wene no kinya ũgũre ona Biblia-inĩ nĩ ũiguaga he mũndũ we Ravani ũrĩa wathire akĩruta wĩra mĩaka 7 akĩnengerwo mũirĩtu ũmwe warĩ na ritho no ti wendaga no ngĩgeria kũrora handũ hau mũthamaki nĩ ũkuona atĩrĩ ona Mũyahudi arĩ na kacha yao atĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ndangĩendirio mũirĩtu ũrĩa mũnini ndangĩendirio wa mbere atarĩ kĩ na nĩkĩo agĩnengerirwo marĩ erĩ akĩrwo akĩrutĩre ũyũ ũngĩ wĩra nĩgetha akĩnengerwo ũyũ ũngĩ ũyũ akĩendaga ũguo rĩ tũtikae kwĩhitha kanitha-inĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie Jesũ mũthamaki no Jesũ Kristo rĩ nĩ atũkuĩrĩire ũguo nĩguo tũkũrĩte tũĩ no ndatũruĩire na ndatũracĩirie ndatũruĩire na ndatũracĩirie na nĩ arĩ na magongona make ona ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa Jesũ twĩragwo aciarirwo na nĩ atwaragwo gũthiĩ gũtarwo rĩ ithuĩ ũcio to ũgĩkũyũ wa Ũyahudi rĩu koguo na ithuĩ rĩ tũgĩtĩkagia Kristo rĩ rekei tũrũmĩrĩre mĩtugo itũ wa mbere nĩ ndĩronire kana andũ nĩ mariganĩirwo gĩtĩo kĩrĩa gĩkoragwo kĩho kĩa mũciari atĩ mwana mũirĩtu wene nĩ egũthiĩ na akahika gũkaninwo mweri nongĩ na mwaka gũtarĩ kwauma mũirĩtu mũtumia kana mũciari kuma kuo agathiĩ kũrĩa akauga nĩwe wĩna mũirĩtu hau hagaga gĩtĩo kĩnene mũno na nĩho kĩrathimo kĩũragĩra kwoguo kuoya magũrũ na nĩho heragwo atĩ mũirĩtu nĩ agĩrĩrwo nĩ athiĩ kũgĩrĩrwo nguo nĩ mũciari na mũtumia ũngĩ nĩgetha athiĩ akauge mũirĩtu ekwa mwanake witũ gũthiĩ kuga ũguo gũkoragwo gwĩ kĩrathimo kĩnene tondũ mũciari ũcio akoragwo ena thĩna akauga aya nĩ makuire mũirĩtu wakwa na matirĩ moka kũnjĩra kwoguo marakara macio matitwaraga mũciĩ ũcio wega kwoguo nĩ kũgĩa ihinda ona nĩ kwakinyaga hĩndĩ oka rũracio agatarĩrwo thikũ iria ciothe aregire gũka kuga na akaerwo ũkwamba kũrĩha thikũ icio ciothe mwana witũ atũire wĩra gwaku kwoguo korwo no hoe andũ metĩkĩre mũirĩtu athiĩ ahika mũciari wa mũtumia nĩoe mũtumia ũrĩa ũngĩ wa neighbor nĩ mathiĩ magĩre nguo na kũgĩra nguo nĩ kuga nĩ mathiĩ kuga mũirĩtu ekwao na hau akorwo he kĩrathimo kĩnene mũno rĩu twĩna maũndũ he kaũndũ njugire mũthamaki agweta nĩ ngwenda gathathaũrwo haha twĩna single mothers tũkĩrĩ aingĩ mũno na nĩ makĩrĩ kuo single mothers abatiĩ kũracĩria ũ mũthamaki aigire atĩrĩrĩ haha mũirĩtu ũtarĩ mũhiku ndangĩhota ti kwĩgũra nĩ gũthiĩ egũcaria ngoima athiĩ akahoe kĩrathimo ũguo arĩa mũtira mũkiuga na kũu niĩ ndĩrathiĩ kwĩracĩra ndĩrathiĩ mũirĩtu hatirĩ hĩndĩ angĩhota kwĩgũra atarĩ na mũrũme nĩ ngoima acaragia agathiĩ kũrĩa agacoka kũrĩ ithe oko itheho na mũhĩrĩga wao agathiĩ akahoe kĩrathimo na ngoima ĩyo yarĩkia gũitwo thakame rĩ na he indo iria gũkĩruta nini ta indo cia mũthuri nĩ irutagwo he indo iria gwĩtwo indo nini arĩkia gwĩtwo indo icio rĩ no mwatĩ na harika ndegwĩtio tondũ ndarĩ na mũthuri ngoima yarĩkia gũitwo thakame rĩ na heo kĩrathimo rĩ nĩ ahingũrĩrwo rĩu no amũkĩre indo cia kuwe no aracĩrio arĩkia kũhoya kĩrathimo nacio ciana ciake rĩ nĩ gũciarwo icaragwo na mbũri nĩ mũrũ wa nyina
nigetha ikaingĩrio mũhĩrĩga-inĩ wa mamawe. Rĩu mamawe agatuĩka nĩwe nyina wao mũndũrũme. yagikorwo muthuri ndahikite na muthuri wakwa ni akuire ri na nĩ twambĩtie ũthoni ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere kana gũtarwo ta single mother? Akorwo nĩ ahikĩte na muthuri ũcio nĩ akuire, still kware o kũracia. Koguo ciana iria ciatigirwo na nyina wao mekũrũmĩrĩra ũhoro wa rũracio, tondũ already nĩ athiĩte kwĩ mũthuri. Koguo hatirĩ bata egũthiĩ stages ciothe cia gwĩka atĩa, cia kũracia. No ũyũ ũtarĩ wathiĩ kuona ũtarĩ wagĩa mũthuri atũraciaragĩra kũu mũciĩ, ũcio nĩwo wĩragwo ndũkũracia, we nĩ kĩrathimo ũgwĩka atĩa, ũgũka kũu. Angĩkorwo nĩ ahikĩte na agĩcoka mũciĩ, angĩkorwo nĩ ahikĩte agĩcoka mũciĩ rĩ, wa mbere angĩkorwo mũthuri ũrĩa ndaramwenda rĩ, ũthoni ũcio to kinya ũkĩũragwo. Angĩkorwo he kĩndũ arehete, ũthoni ũcio no kinya ũragwo. Na rũrĩrĩ mũtigage kũigĩrĩra ũthoni igũrũ wa ũngĩ. Angĩkorwo mwarĩguo nĩ ahikĩte na nĩ wareherirwo indo, na rĩu ningĩ nĩona mũndũ ũngĩ, ndũkwamba ningĩ kwamũkĩra cioyo tondũ nĩ waigĩrĩra ũthoni igũrũ wa ũngĩ. Ũkwamba mũthiĩ gũtũma athuri kũrĩa ũthoni ũrĩa mũkũrũ. Athuri aya mathiĩ kũrĩa makiuge atĩrĩrĩ, nĩ mũratwara na mũirĩtu witũ na mũtiramwenda rĩu, indo iria mwarutĩte rĩ, no mũkwenda icokio kana mũngĩenda atĩa. Mangiuga tũtikĩndũ tũkwenda rĩ, nĩ sawa no mwambie ũthoni ũngĩ. No mangĩkiuga nĩ twaracĩtie ngori maciga, indo iria icokagio, indo cia nda iticokagio, no mbũri nĩ icokagio. Na mũirĩtu ũrĩa ũtangĩcoka mũciĩ, ona mũthuri wagĩkua, mũirĩtu ũgurarĩirio ndangĩcoka wa ithe mũciĩ. Ũguo arĩkia kũgurarĩrio, ona mbũri icio nĩ ciatuĩka rĩu cia mũhĩrĩga ũcio na hatirĩ itingĩcoka. Ũguo marriage certificate ya ũhiki wa Mũgĩkũyũ nĩ rũracio. Ũcio nĩguo ũhiki wa Mũgĩkũyũ. Warĩkia nĩ ngurario. Warĩkia gwĩkĩrwo igongona rĩa ngurario, ona mũtumia ũcio ũngĩthiĩ ũmũkore na mũndũ ũngĩ ndũngĩmũingata, akagĩrwo harĩa thome, agatuĩka nyakanga mũkawaihĩ nyagacu. Okay, thank you. Nĩu nĩ ngwenda Chamũrũ ũhingũrĩre thimũ citũ tondũ niĩ nĩ ngwenda tũũrie ciũria, nĩ njũĩ ndigatuĩke no ndĩramorĩria ciũria haha na andũ a kũũria ũcio nĩ mokire haha. Angĩkorwo hena kĩũria gĩkũgia kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgũrani wa Mũgĩkũyũ, nĩ wega wĩtĩkire gũkorwo tũkĩheo namba nĩgetha tũkorwo tũkĩũria ciũria. No nĩ wega kũrikĩria atĩ ona ũkĩragia kĩũria twĩna mbeca gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ciringi 300 ngũigire haha nĩgetha ngũnengere nĩgetha ũkorwo wĩna cio, ĩkorwo wĩna thĩna na ngwĩrie gũtirĩ ũndũ ũrabatara gwĩka, no mũtatara mũhũthũ ya thimũ yaku, ũgathiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa Paybill, wathiĩ kwa Paybill ukandĩka 825454, account rĩmwe ũgekĩra kameme, warĩkia gwĩkĩra kameme ũgekĩra ciringi 99, warĩkia ũguo ũgekĩra okay. Wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, nĩ ũrabatara mbeca, ũrabatara kuoya mũtatara ũcio, ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 825454, warĩkia gwĩkĩra 825454 wĩkĩre kameme account, wĩkĩra ciringi 99, warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Nĩ ũkũnengera ciringi 300 na ndumu na roto. Tũgĩthiĩ na mboko twĩkũrie ciũria. Angĩkorwo wĩna kĩũria rĩu namba citũ ciĩ thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũkorwo ũgĩtũria kĩũria nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na njĩra na mũtaratara mwega mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ tũingĩra thĩinĩ rĩu ugire rĩu kwĩna matukũ-inĩ maroiga ona no ngwenda kwĩnyĩrĩria hau ũhoro wĩgiĩ ona kwĩna hunjia marahunjia makoiga atĩrĩrĩ, tũtirabatara kũracia Jesũ Kristo akĩrutire igongona rĩmwe na rĩiganu na agĩtuĩka igongona, nĩ tũragĩbatara kũracia hĩndĩ ĩngĩ. Nguga atĩrĩrĩ, o Jesũ Kristo ũcio augire atĩrĩrĩ, orio kĩũria kana kwĩ igoti rĩa Kaisari na igoti rĩake, akiuga nengerai Kaisari kĩrĩa gĩ gĩake, na Wagĩkũyũ rĩ nĩ maneo kĩrĩa gĩ gĩake. Acio ahonokire merwo matige ũndũ ũcio. Gĩkũyũ ona mathomera kũ, Gĩkũyũ no mwaka gĩkarũmĩrĩrwo, na warega no ũrĩtũnganaga na ndirũ. Ndirũ no irĩgũkoraga wauga atĩ nĩ ũhonokete, gũtirĩ
no mũhaka ũrũmĩrĩre Gĩkũyũ na Mũmbi ũrĩa mekaga. No ũcio nĩ ũndũ mũnene, nĩ ũngai ta ũcio wa Ayahudi ũrĩa tũrũmagĩrĩra, nĩ ũngai ũrĩa twahetwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi twĩkage atĩa tũhũthagĩre tũrũmagĩrĩre. Koguo andũ nĩ metĩkĩre tũrũmĩrĩre mĩtugo na mĩikarĩre ritũ ta ĩyo ya rũracio ya kũrua. Ta rĩu rĩ, no mũkiuge mwana age kũrua wa kĩhĩĩ atĩ Jesũ nĩ amũruĩire, atĩ Jesũ nĩ amũruĩire, gũtingĩhoteka. Na no mahĩtia gũkĩhitha kanitha-inĩ tondũ rĩrĩ ta rĩu niĩ nĩ thiaga mũno na nja wa bũrũri, ona hĩndĩ ndarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Israel, na ndathiĩ kũu nĩndakorire ndĩrendire kũmenya ũhoro wa kacha yao, na kacha ya Mũyahudi hakuhĩ mũno na ya Mũgĩkũyũ, ona nganĩta twarĩ andũ amwe tondũ magongona mao na twĩkaga nginya ma gũthĩnja, nginya ma gũciara mwana na mbũri, magongona macio nĩ mekaga. Ona ũmũthĩ ũhe igongona mekaga rĩtagwo Passover, rĩrĩa ũiguire hĩndĩ Herodi endaga kũũraga ciana akĩrwo mathĩnje kagondu na mahake thakame mĩrango-inĩ, nĩgetha mũraika wa gĩkuũ oka-rĩ akahetũka nyũmbe. Ona ũmũthĩ ũyũ Passover nĩ igongona inene mũno no rĩthiaga na mbere kũrĩa. Ũngĩrora Bibilia-inĩ rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa Isaka magũranaga-rĩ, nĩ marĩ na rũracio, nĩ maracagia. Ũngĩthoma arĩa mathoma ũguo andũ matige kwĩhitha Bibilia-inĩ. Na ũrĩa tũraiga ithuĩ twĩ Gĩkũyũ-rĩ, maũndũ marĩa mega-rĩ ta kũracia-rĩ na gũkĩrua tũtigũtũra twĩhĩ-rĩ, maũndũ macio nĩ tũgwĩka, tũranyitana. Maũndũ macio tiname, maũndũ marĩa moru-rĩ namo tũtige. Maũndũ marĩa ta makuga atumia ciana cia airĩtu irue, ũcio ũhoro ũcio nĩ mũhetũke nĩ mahinda, tondũ ona thirikari ndĩreka atĩa, ndĩrawenda. Na ona mwena wa Ũkristiano-rĩ, ona inyuĩ kũrĩa kwĩna kameni-rĩ tũtikũrũmĩrĩra guothe, tondũ ta rĩu he kanitha ĩmwe raugire nĩ etĩkĩria andũ mahikanagia hũra ũmwe, mũndũrũme kwa mũndũrũme na mũtumia kwa mũtumia. Ithuĩ maũndũ macio na mangĩrehwo nĩ Jesũ tũtingĩmenda, tondũ maũndũ macio ti mega. No no igua kanitha imwe ikuo ona nĩ iraordaini mabatĩrĩ na kĩrĩa ahũra ũmwe. Rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ, kũracia kwa Mũgĩkũyũ-rĩ kana kũhikia atumia erĩ-rĩ nĩkuo kũũru gũkĩra mũndũrũme ahikĩtie mũndũrũme na ũrĩa ũngĩ. Ũguo-rĩ kanitha tũrore maũndũ marĩa mega, no na mũthũngũ ũka twĩre ũhoro wa maũndũ ta macio ma kũgorana kwa hũra ũmwe, macio tũtigwĩtĩkĩra ona mangĩrehwo, ona angĩkorwo nĩ kanitha raiga mekwo, tũtingĩtĩkĩra maũndũ macio, tondũ ithuĩ twĩ Africans, tũrĩ Agĩkũyũ na ũndũire witũ ndwĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio. Bata wa kũracia thĩinĩ wa ũndũ-inĩ wa Mũgĩkũyũ warĩ kĩ? Bata wa kũracia, bata wa kũracia-rĩ, nĩgetha mũtumia ũcio agĩe na kĩrathimo, na ningĩ ĩkĩneo nĩ ikagĩrio ĩgĩtunywo mwana-rĩ nĩ ikagĩrio Mũngu. Mwana ũcio egũthiĩ gũtũra nawe na ndagacoka gũgũtungata rĩngĩ. Kuoguo nĩguo Mũngu ũrĩa Mũgĩkũyũ endaga gũcokerio nĩgetha ahote kũrathima mwana ũyũ. Ũcio nĩguo warĩ bata wa kũracia. Nĩ ta gũcokia ngatho, ti kũgũrana, nĩ gũcokia ngatho. No ũbatiĩ kũracia na no ũbatiĩ kũracĩrio. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Wa mbere Ũgĩkũyũ-inĩ mũtumia wa mbere nĩwe Nyakĩambi. Ũcio mbũri iria aheagwo, mbũri cia kũgũra mũtumia wa mbere mwanake aheagwo nĩ ithe. No rĩu thikũ ici-rĩ, ũngĩkorwo rĩngĩ thoguo nĩ agũthomithĩtie-rĩ, nĩ ũracoka weterere akũrehere mbũri na ndarĩ nacio. Ithe wake ndũgĩthomithĩtio no kandĩkwo wĩra, ũgweterera o mbũri iria cia thoguo na mũhĩrĩga na matirĩ, nĩ mbũri ũkuoya ũnengere thoguo athiĩ geke atĩa agakũgũranĩre mũkaguo. Ũguo ũgũrani-inĩ wa thoguo na mũhĩrĩga wanyu nĩguo ũthiaga kũgũrana. Na arĩa marakĩracĩrio-rĩ, arĩa mararacĩrio-rĩ, ithe ti aciari na mũhĩrĩga wa mũirĩtu. Ke tũhe thimũ nĩgetha tũigue ciũria. Chambo tũhe thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ciũria kuma kũrĩ arĩa maratwĩrorera. Wĩ mwega? Hello? Hello? Wĩ mwega? Ndoge nĩ atĩa? Ndĩ mwega mũno, ndirĩ na ũru. Njĩtagwo James Ngari kuma na Nyukie. Karibu sana, ũrie kĩũria gĩaku mũtongoria. Ndĩrenda kũria mũthamaki atĩrĩrĩ.
Undu muiretu wakwa ni muhiku na ni andaceirie ri. Na riu ni aranjira ati ni agoka kuhoya kirathimo ngumurathima atia. Na ni muhiku? Ni ahikite kundu gwitagwo Eldoret na riu ni aranjirire ni agoka nigetha ndimarathime na muthuri nie ngumarathima atia na nyina wao ni ndigitie ruracio itaracitie kwao. No one makuraceirie? Mandaceirie na ni ndo iria ndarutite. No riu nake ni arenda ndimarathime ngwenda muthamaki anjire ngumurathima atia moka. Ikaroro hau ni tugucokia muthamaki ni gukuhe kanya ni gucokia kiuria kiu. Ikaroro hau mitambo ni tugucokeria kiuria. Bwana Ngugi. Ikaroro hau uguo ni tugucokeria. Thank you. Hello. Hello. We mwega? Ni mwega muno. Turia kiuria. Riu ri. Njitagwo Bwana Mucina. Na ngwĩhoka nĩ mũrakĩnjigua. Tũrakũigua. Riu nie woni wakwa ti kĩũria ngwendaga kũria. No nĩ ngwendaga gũkiuga he andũ athuri mauga atĩrĩrĩ. Atĩ rĩu ciana ciaruĩra kanitha-inĩ na ici ciaruĩra gwa athuri. Atĩ cia kanitha no ciage mĩtugo. Hau no ngwendaga gũkiuga no mareke bize hau. Tondũ rĩu nĩwona nao na andũ arĩa maruĩra kanitha mararutwo kũringana na Bibilia ũrĩa ĩbatiĩ. Nĩwona rĩu na mwena wa athuri magakĩrutwo na ũhoro ũcio wa Ũgĩkũyũ. No maũndũ mau mothe rĩ Bible nĩ yugaga ũhoro wa Danieli nĩ maugire matikũinamĩrĩra mĩhianano matikũrĩa nyama cia athuri acio athamaki maũndũ ta mau. Na Bible yugaga thutha wa hĩndĩ ĩrĩa macokire kũrorwo marĩ na ũgĩ maita 10. Nĩwona so reke mwena wa Ngai ukorwo mwena wa Jesu ni wa Jesu, mwena wa athuri ni wa athuri, o andu matindike mwena wao. Undu na ithuĩ nĩ tũrakĩrora maũndũ ma kanitha. Thank you, asante sana. Thank you. Ucio ni woni wake. Kejebe cha thibu ingi. Hello. We mwega? Nĩ mwega biũ. Ndukiandire nigetha tukuigue ma. Hello. Turia kiuria magwitaga atia? Wega biũ. Njĩtagwo Lucy. Kuma Nyĩrĩ. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Ndarĩ mũhiku. Tũgĩtigana na mũthuri no gũtirĩ kĩndũ atwarĩte. Hau ingĩtua kũrũmĩrĩra rĩu ingĩrũmĩra kũracia kana ingĩrũmĩra makinya marĩkũ? Rĩu nĩ mwatigania na mũthuri ũcio? Nĩ mwatigania na mũthuri? Twatigania nake kahinda ka mĩaka 6 ĩrathiĩ gũthira. Okay, karoro hau ugo mitambo-inĩ. Aya, thank you. Nĩke twambe tuwe kĩũria kĩngĩ. Hello. Hello. We mwega? Ndĩ mwega mũno. Tũraria nau? Njĩtagwo Mwangi. Mwangi. Hello. Nĩ tũrakũigua twarĩria Mwangi. Ndĩna kũria kũria atĩrĩ. Ũhoro wa kũria mĩruru rĩ. Ndĩna ciũria igĩrĩ harĩa athuri maugaga atĩ yagĩrĩire kũrutwo nĩ ithe wa mũirĩtu. Atĩ nĩgetha onanie atĩ tiwe mwene mwana ũcio. Na rĩu atuĩka na rĩu ndaigua ũkĩrwo nĩ athuri nĩ mũthuri wagĩrĩire kũruta, nĩ mũirĩtu wagĩrĩire kũruta. Nĩ ũgũcokerio. Nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũgũcokerio kĩũria kĩu. Hello. Nĩ ũgũcokerio Mwangi. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ konĩ ũguo nĩ rĩ. Mũirĩtu akĩgĩa na ciana 3 kana 4 rĩ. Agĩrĩire kũruta kĩrĩa maita maigana. Mbũri ya mĩruru cigana? Agĩrĩire kũruta mbũri ya mĩruru maita maigana. Ikarora hau mitambo-inĩ. Okay. Haya, thank you. Nĩ ciũria ciothe nĩ ndacinyita mũtikamake kana ndĩrandĩka handũ ndĩ nacio ciothe. Kĩũria kĩa mbere mũndũ wa mbere ekũragia hihi ekũragia nĩ ahikanĩtie na akaracĩrio na akĩona mũirĩtu wake agoka akaracia rĩu mũirĩtu wake nĩ amwĩri nĩ aroka amarathime no we ndarĩkĩtie aroria ũkĩmarathima atĩa? Egwĩka atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ ndaigua kĩũria gĩaku na nĩ kĩega, kwoguo kĩrĩa ũgwĩka mũirĩtu ũrĩa oka kĩrathimo mahoya no ũkũmũhoera, no indo iria egũkũrehe tondũ ndekũrehe
ona gutire kirathimo atarikitie utarikitie ruracio kwoguo ni oke uge ni ekuongerera ruracio umurathimire ho nawe woya indo icio utware kwi mutumia waku ucitware nigetha ruracio rwake rurike nigetha uhote kugurariria mwana uyu hatire kirathimo muiritu muhiku endaga tiga uracirio waracirio utuire matagithuri uge mwana ucio aroagira nawe thiracie kuria ukiri nawe thiracie indo icio ndukarege ati tondu ndwaracitie oya indo nawe indo icio ndukahutie uthii utwarire kwa mutumia waku teka ndukuongerera atiriri kindu kiria giothe utwarire mukanguo kiu wi mwitikirie kuria kindu kiria utangikiria ni kindu kiria utatwarite uguo angikorwo tariu tuge na ngoima cia muhiriga agikorwo ni utwarire mukanguo ona muiritu waku ni ekurehe hatirira kiagararu to kiagararu ni kuga atiriri waria kindu kiria we otekete atia utatwarite inyu no mweni kareji mundu kuracia tene riu taru muthuri to ko ni arikitie kuracia no ndagira ndaki makariu ona ugikuyu kari ngari muiritu aracagirio egwa ithe na akaguraririo maundu mothe makarika agioka akoragwo arikirio maundu macio mothe uguo hatire ati na he muthuri urajuritie okiuria kiuhiria akajuria atiriri mundu aguraragia na miaka igana ndiramwira gutire miaka ya kuguraria ona wagirirwo muiritu ucio aguraririo ari okuria atari oka gwaku uguo niguo ugikuyu karinga niguo kwari hena mundu iga ima comment kaiga ati ni muraingira andu mararugira kanitha-ini ndeke akwa Jesu no nyejo cokie kiu thank you muthuri ucio wahoya kiuria kiu twauga atiriri tutire na mbara na kanitha mwanoka kuu murutire wira uria ukumurutira no ni ekwaga kindu kimwe kia mutugo na muikarire wa mugikuyu na niguo rendekana riu wi guku thi good haya hena mundu ucio kinake aturia atiriri oria ni ahikite no muthuri ndatwarite kindu kwao ndatwarite orona ki riu ri agitwa kwambiriria mutaratarari angiambiriria ku agikorwo ni ahikite na ndatwarite kindu ni matiganire uguo cio ti kuhika ahikite ni ngwe kwari riu kirera ni urathoni ni atiriri mundu uri okuhikitie muthuri guo ri ni uri okuraciirie we ko ndaraciitie ni ndumethete agiko ndaraciitie ri ucio no muhuri wake abego riu ri uri ogwika ugucoka ha muthamaki igire uthii uhoe kirathimo tondu gukigura muthuri no yagikiria ati riu hindi ria na mundu angihoya kirathimo acoke one muthuri riu mburi iria arutire ri kurira yuragira muthuri ekwambia kuracia uthoni mweru haya thank you hena nginake wori horo wigie mburi ya mururu oiga mutarie ifatie kurio moiga ati ifatie kurutwo ni muiritu nuga mutarie nigetha kwakita moiga ifatie kurutwo no ningi neco kongerera kiuria atiri aikorwo aciarire ciana ithano kuuri ekuruta mburi ithano wa mbere mburi iria yagirire kurutwo ya mururu ndirutagwo ni ithe wa muiritu kana ithe wa mwanake irutagwo ni mwanake uria uguranite uria wekire giko kiu uria uguranite ri uria ukuite muiritu wina mwana ri akithie kuria na mwanake ucio ri nigetha atuike wa muhiriga ucio wa kwa mwanake ucio agurite ri nikio mburi irutagwo ya guka kuhata miruru iyo nigetha icoke ithie kwa mwana kwa mwanake no ndirutagwo ni ithe wa mwanake kana nyina wa mwanake kana mwena uria wa nyina urutagwo ni mwanake uria ukuite muiritu ye korwo muiritu utinda muhirite ihuriritia riria kwari ndakitio mburi ya mururi yake nikio nigetha oke atuike wake ningi kwiragwo na murore na muthomithie na mwathikagire na mururu ucio ri mugikuyu ni etikitie ngoime iyo yathinjwo ri
mururu ucio no wehera thagu ucio no wehera gwithe wa mutumia ucio agurite riu ni athererwo na mwanake uria ni atuika wa muhiriga uriku ni atuika wa mwena uria so ongerera na ni wega uthi na mbere na gutuhurira thimu namba citucirio hau uguo turie kiuria tuthi na mbere ndakuga atiriri muiritu ndo amukore na mwana no ti wa muhirite ki ihu murigia nakio no cokagia ki thuruari ndina wa thuruari no cokagia weri wona ko ti waciarite mwana uria gutire igongona ringi ungiruta kuria utambite kuhata miruru we ni waitha wa mwana ucio okay you know hena kiuria atiriri koguo agikura na ciana ithano ri abatie kuruta mburi ithano abatie kuruta ngoi meyo o imwe tu ti ithano ti biashara iyo ti biashara imwe tu ni njiganu na no wega kuongerera haha tuge atiriri muiritu urahatirwo miruru ri ona gikwa ikaraga nyumba yake guku Nairobi ndaikaraga kwa nyina ndungiuga ati tonda na ciarira kwa nyina ndakahatirwo miruru muiritu wothe waciara mwana kana gwake mucii araikara gwake na mutiraikara nake no ukahata miruru tondu gikundi kuga muiritu ucio ari kwa nyina ari okiriri ya nyina ona kwa ikara guku Nairobi na ciari meke na ngohu aciarira mwana guku Nairobi miruru no ukahata ya mwana ucio kana ciarira thibitari na jambo to he namba cia thimu nigetha tukorwo tukiuria ciuria namba citu cia thimu no ciroka hau nigetha ciuria nigetha tukorwo gituria kiurio giothe ngenda korwo guturia nigetha uhoro cio korwo wi mwega na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno namba citu cia thimu ro ringi cia hau thiini wa skini yakwa ikorwo na kiurio ngenda guturia riu ri kwina tucokete guthima thoni makarituha muno na ukona ringi conversation ino nirathie rituhite muno ni tondu ringi mburi imwe nginya the value ya mbeca na value ya mburi ihorete ata ni njuri tukwariria kaundu kau tutanathie na mbere no tutikiri twambe tuwe thimu cigana nigetha tute gukorwo tugicokia ciuria cigana ona hello we mwega ni kwega turaria nau turaria na Wanjiru riu turia kiuria ndeka kuria atiriri kageria hau ha mburi iyo ya miruru kiuria ni hotana nyita muiritu ekwao atahikite ni abatie kuruta mburi ya mururu good karoro hau uguo nitugugucokeria aya kingi mundu angĩkorwo ahikĩte na ndaracĩirio nĩ mũthuri ũrĩa na nĩ macokire magĩtigana rĩ egũtarĩrwo rũracio ta mũndũ mũhiku good karoro hau ngwĩciria kĩrĩu nĩ twacokia uhoro wa miruru muthamaki reke twambe tuoe thimũ ĩngĩ nĩgetha tũcokanĩrie ci ciothe hello wĩ mwega kwega mũno tũraria nau njĩtagwo Mũthoni mso kuma Ngong tuurie kiuria ndiroria atiriri baba witũ atumia atatu umwe nĩ Mũgĩkũyũ angĩ nĩ Ũkabi ũyũ ũmwe Mũgĩkũyũ nĩwe wa mbere na nĩ agurarĩirie aya erĩ a thutha no wa mbere ndarĩ amũgũra yani ndarĩ amũrĩkĩria kũmũgurarĩria na ndarĩkĩtie na kũracia no aya erĩ a mũico rĩ nĩ arĩkĩtie no nĩ akabi nĩ akabi arabu rĩ mutumia ũyũ ena mbia we no egũre no athiĩ keraci ũyũ wa mbere no arute mbia ciake athiĩ keracĩrie kana nĩ anake ake no mamũgũre tondũ mũthuri nĩ aregete mũthuri ũcio eho eho ai karora hau mĩtambo-inĩ aya haya thank you kitombe tuwe thimu ĩngĩ ũmũthĩ nĩ mona twĩna ciũria nyingĩ hello thank you kamene tũgũcokia kiũria twambe tũcokerie ũrĩa wa mbere ũrĩiga okay wĩ mwega twĩna kiũria ũgũtũria magwĩtaga atĩa niĩ manjĩtaga atĩrĩ ni sawa thondeka thimũ Daudi nigetha tũgĩcuka ũcio akorwo thondekete wega you know maroria atiriri kiuria kĩa mbere ũria atiriri ingĩkorwo ndĩ mũciĩ mũirĩtu no ndĩrutĩre mbũri ya mũruru ndĩo mũciĩ aca wĩ mũciĩ
nduri hindi ukaruta mburi ya mururu tondu ukiri oku oku mucie itirutagwo icio hindi ria ukahika uthie na mwanake ka muiritu niwe uka muthuri ucio no ukaruta mburi ya miruru arehe no hindi ria yothe wi mucie we no mburi ya no mburi ya kirathimo ukaruta nigetha hoye muhiriga ko uikare oku kiu kingi ni tukumucoke ni gucoketi gwikirwa atiriri aikorwo nduhikite ri ndurabatara kuhuthira mutaratara wa ruraci ndi tigo tukugite neke tuke kwi muthuri we na atumia atatu no igwa kiurire gya ndigwa hena atumia atatu na atumia atatu eri ni Maathai wa mbere ni Mugikuyu na igo wa mbere ri ndamugurite tukiuria atiriri he gitumi kira gitumite no kia twambe tumenye muthuri uyu ri tondu ciana ciake itinge agikwa kwaje muoyo ciana ciake itingithie irute indo ciao kana ona na mbeca ndangirute indo cio athia akegure no kinya mambe mate watho wa ithe na mamenye atiri ithe ri agite kugurariria mutumia uria niki kumuraciria niki na tondu tio marakegora na ri hatiri hindi ungithie kuguranira nyukwa thoguo muoyo uguo no amutua kiugu no akurume na arakare na akurume no nyitwo ni kirumi uguo ri mundu uria wina uge wa hau no muthuri ucio na niwe ui gitumi kiria kigiragia athia akagure mutumia uria uguo kiu tutingihota gucokia tutambite kumenya gitumi riu tungiuga atiriri mutumia ucio ri na ciana icio ri ni ithicerie muthuri wa itura iyo ciurie ithe uria angenda kana no mende marute mbeca o makigure kiria no atetikirite gutiri undu ungihoteka ingiohanda ndi gwitu ri njohenda ndi gwitu na ndiguciarira kuu no guta mburi ya muru na ndina giciara ndi kuu ungiohanda no coke wone muthuri uguthi kuitira mururu kwi muthu kuria uguciarira koguo hatire mburi ya miruru iyo omothe guku cwire ni hiuhire muno chamu na ni kurikire turarikiririe tuthiete oro wega na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ro twanite hamwe na ithui tuiga single mothers ndabatie kwigura tondu ndari na muthuri mambiririe uthoni nake na tucoka tuiga ni kuri ciagararu na ndigiriri ciagararu ni ndui kiagararu ri na kiagararu ni kiuru tondu ni kio kirehagira andu ndiro na kiagararu kwanja ni kirathie muno ndikwenda kuga horo wa andu akanitha we ugakorwo ndugurite mukaguo no ugacoka ugatuika ciana ciaku cia iritu ri no urareherwo indo kiriaga riu kiagararu ni kuraga kiuragaga mundu na gikarehe ndiro nyingi muno thiini wa ciana ciaku na kihuraga bara yo yambiririe hau ikuhura mwari gucio ware indo ciake ikuhure we na ihure ona ciana cia andu acio uguo muikwa igaga atiriri we kindu kiria utatwarite ri tigana kio aiko wendo ukenda kuracirio kwenda guikara utegukiracirio ri ukiuga ndugakiracirio ri na ciana cia ndukuraciria mutumia ri na ciana ciaku itikana ona cio itikana itika gutie kindu kiao ungiamukira good matukuire mane tuthite tukona uthoni muni ratu very commercial hi niyo yari gitumi kia muiku gia kuraci tondu nginya burite mukaigwa ndetariro ngiri 40 kana 60 mucamanio twiriga wa thikũ inya thiini wa kuria gwitagwo Murang'a Ndaka-ini twacamanĩtie na thamaki maturanguru atonyi na kiama kiria kinene gitu kia national na ni twaciririe uhoro ucio na njira nene muno na tukiona uthoni utige gutuo commercial ni tondu kwanja muiritu athoma agie digiri mwanake agoka makendana na muiritu ucio wina digiri mathie kurio digiri nicio iragurwo handu ha muiritu koguo tukona atiriri ni twatuire na tukiuga ongoima o mburi imwe ndirikiraga ciringi 3,000 mburi kwi mburi iria andu muhirige tuanagira irikoragwo 3,300
mundu ucio ko ni muthomu ne wira munene ri ni ari ukaga kugurira muciari githaka, akamugurira nyumba, akamwika maundu manene, akaugaga ndeguthinika, no ruracio rutikae gwikirwo hinya to nikio twina airitu aingi matarahika tondu ciana citu we cia iritu ni kwi hindi mahingũrĩrwo mathoma na aitu maga guthoma. Riu kwoguo ri mwanake witu uria wenda muiritu muthomu ri ni atige guthii kwenderio na uria githomo kiigana, ni enderio to ni muthuri na to ni mutumia kuringana na mutugo witu wa Gikuyu. Kuu kungi ni agateithika na nikio twekirire runo rwa ciringi 300 itigakire. Okorwo mundu ndari na hinya ni atwirwo ona mburi 500 kana 100 kuringana, no gukira 300 reke tuge aricokaga akorwo muiritu ni muthomu ni ukage mena muthuriwe magoka gucokeria maito wao ngatho, no ti ruracio mwanake ambe ahote kwika atia kuracia nigetha anake aitu magie na atumia na atumia na wairitu matige kurira. Heno ndukienda kuongerera Ngamini? Uhoro ucio no okire wega muno na ni ngatho mathamaki ndu ugo maikarite thi na ndundu ya thamaki ona maturanguru na atongoria kiama tondu ni turona hihi andu ni matwikite commercial, ugathie ringi ukerwo mburi imwe ni ciringi 20,000. Riu ukona uhoro ucio no arituha muno na andu acio marituhirwo ni uhoro ucio ri meguikara matakiri marehe kindu. Riu ciana icio ikaga kugia kirathimo, indo ni gwethwo ciethagwo. Mundu oka toguo muthamaki iga mugaitiga wikira mbeca nyingi, riu kuragitwirwo itigakire 300, no na mungithie muone mundu si mundu ukihotete. Atumia na tene magoragwo kibau, riu thoni wa maitu ni wa kibau, mburi imwe yataragwo kibau, no riu mungikimekera hau 1,000 2,000 no itigakire muno. Kindu kira kina bata ni ciana irathimwo, ithie igie na kirathimo, mutigage kage ciana cianyu na gukiaria miario iria ingituma cikone uru. Kirathimo kina bata muno gia ciana. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya ndio na mathaa maitu riu ni mahana ta mekurikirira. Na ni njui ngucia ni moigua andu mena wendi wa kwenda kumenya kiria ni tondu andu ni tweyohanitie na maundu ngurani na no twende guthi na mboko tugitaukogwo ni kirira giki nigetha tuhote kumenya tukugera njira iriku na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno mwirori witu. Ni gwenda kuhe muthamaki kanya gaka nigetha uge ciugo ciaku cia mwisho kuri ruriri na tutiramenya muthigi wa kirima winao ni mugutwira ukiuga ciugo cia mwisho na hi mundu ngenda kirira giaku hihi agigukinya na njira hana atia? Wa mbere ni gucokeria TV ino ya Kameme ngatho ni tondu ni tumeiguaga ona nja na ni tumiroragira muno na niri githomo kinene. Ni murehaga andu mekuhota kubundithia andu na tugakena na ni tuthomagira hau ona ithuĩ turi arutani. Riu kindu kiria ingenda kwira ruriri njire ndimere ihinda riri ni ria kuruta wira. Andu korwo matiga siasa turute wira kuringana na uria kwagiriire ri Ngai witu ni eguturathima na moritu ni mokaga ona gwaku mucii no magikaga atia no makurituhagira koguo na bururi no taguo. Riu ngire athuri othe riu ihinda ni ria gucoka kuria matiri-ini mateithie ciana citu. Ni tukenda kuigua ngumo njega wira ucio turaruta wambatirite uguo ni undu wa inyua athuri. Kwoguo tukamuria atiriri ona riu mutikae gute ndagika nigetha ciana citu na tuone ciana nyingi iria igutuma ruriri rwitu rukagunika mwisho-ini rutikanore tondu turonete fiu
tiga nĩ athuri rũrarorete kũhuka. Ngĩre andũ a gwitũ rari nĩ ngatho nĩ ũndũ nĩ mũthikagĩrĩria, ona ta rĩu ndigũkinya mũciĩ ngũkora andũ manjetereire kũnjĩra nĩ tũkuonire, na nĩ thengio nĩ mũnjĩraga ciugo ikatũma nyũmĩrĩrie gũka kũruta bũrũri witũ ciugo iria hetwo nĩ Ngai kũhe bũrũri. Ngacoka ngacokeria kĩama gitũ gĩa Kiambu, reke njokerie Kiambu witũ ngatho, ndĩmwĩre wĩra ũcio mararuta wa gũcokereria andũ, na noguo ona ngamini wa Kajiado mareka. Korwo no twarie na ruga rumwe ithuĩ ta Gĩkũyũ, gũtirĩ mbĩa kauma na gũkũ ĩkĩre harĩa tũtamenyitĩte. Kwoguo tũkauga atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rũriganĩrwo nĩ marĩa mothe manahĩtũka, tũcokanĩrĩre na tũnyitanĩre. Ũhoro ũcio ũngĩ wa mũthĩgi, tũkuga Ngai atũrathime, na gũtirĩ ũndũ ũtakinyaga mũico, no tũrĩthiĩ Ngai atuonie nũũ, o ta ũrĩa atuonetie mwaka ũcio ũngĩ wathirĩte atĩ nũũ wagĩrĩire kũgĩa na mũthĩgi. Okay, mũndũ angĩenda gũkinyĩra ngĩũkinye na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ njĩtagwo Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ, gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Rari, itũũra rĩa Gĩthirioni. Kwoguo wĩ Gĩthirioni, ũngĩthiĩ ũrie Gĩthirioni Rari kwa mũthamaki, kana ũkinye harĩa Nyambarĩ ũrie kwa mũthamaki nĩkũ, ũkũrehwo na nduthi kana ũkĩonererio na ngari kũrĩa ũgwĩka atĩ gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ nginya gwakwa. Kwoguo icio nocio ingĩenda kũmwĩra, na nĩ njũkaga kaingĩ TV-inĩ ici, ndanathiĩ nginya Inooro nginya kũrĩa kũngĩ, na thutha ũcio andũ nĩ macokaga makorĩrĩria gwakwa na magoka ngamahe mataro marĩa magĩrĩire. Nĩ ũheanaga namba ya thimũ kana ũkwenda tũgũcarie? Nĩ ũheanaga namba ya thimũ? Ndingĩaga kũneana, ngũkĩaga kũneana 0722 77 22 44 07 22 77 22 44. Ĩyo nĩyo namba yakwa, ĩyo nĩyo ĩkũnginyĩra. Thank you. Nĩyo ĩkũnginyĩra. Okay. Na mĩkora ndĩgagĩtinda gĩkĩhũrĩra thi, nĩ ndĩmĩmenyaga. Nĩ mambia kũhũra. Ngamini uga ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ngatho mũno. Mambĩrĩria kũhũra nĩ wa. Mbere wĩ studio ndũkuoya thimũ. Nĩ ngatho mũno nyambe njokie ngatho TV ya Kameme nĩ gũtũhe kanya ga gatwaranĩrie na rũrĩrĩ, na nĩ twarĩkia kuga haha maũndũ marĩa rĩu rũrĩrĩ tũrarora marĩa mena bata mũno. Rĩu twĩ horo wa irua, twamũtarĩria mũndũ atware mwana wake ahoe irua kwĩ mama, na mũtwarĩre athuri arĩa magĩrĩire, ndakathiĩ kũrua eika, mathiĩ maruĩre arĩa hagĩrĩire. Wo kwenda gũtwara waku kanitha, twara kanitha, na inyuĩ na andũ a kanitha ta athuri moke maheane kĩrĩra. Ona ithuĩ tũrĩ athuri rĩ, no tũgwĩta atungatĩri moke maheane kĩrĩra mwena, tũtirũaga na kanitha. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, na inyuĩ mama mwakorwo mwĩtĩkĩre kũhe ciana irua, nĩgetha indo ici ingĩ nĩ irĩcario nĩ marĩ mũracaria, no kahinda gaka rĩ, hĩ citũ tũtikareke ikorwo igĩthiĩ itekũrua. Hangĩkorwo hena mwana wĩ itũũra fulani, mũciari wake ndakĩrĩ na kĩndũ, athuri arĩa me kũu na ngamini ici kũu manyitane, gũtigakuĩke he mwana witũ wa Mũgĩkũyũ kwaga kũrua akinyĩte. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũrera athuri mathiĩ na mbere na kũnyitana na maikare me kĩndũ kĩmwe. Athuri matikagayũkane, kahinda gatigakũgayũkana. Ona arĩa marenda ũtongoria rĩ, okorwo nĩ ũkwenda kũingĩra ndundu ya matathi ya thamaki, no kinya waranĩrie na thamaki, na thamaki acio no mangĩkuohera matathi. No ũngĩthiĩ na hau wĩyorote, we ũrĩ gũtuĩka mũthamaki wa gwaku, ũrĩthamakagĩra mũkaguo na ciana ciaku, ndũgĩthiĩ ũgathamakĩra athuri ahorio. Ũguo nĩ wega kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ kĩama. Twĩna Maturanguru witũ, ũcio nĩwe high priest, ũcio wĩra wake nĩ kũhoya. Athamaki aya atarĩ nona mũthamaki ũyũ ũrĩa enyihĩtie. Mũthamaki ti kingi, ndatuĩkaga kingi, nĩ kwĩrutĩra gũtongoria
rũrĩrĩ na kũhoyagĩra na kũrutagĩra mago nĩ ũtungata ti atĩ watuĩka mũthamaki wagĩtuĩka kana watuĩka ngamini watuĩka kingi atĩ wagoera andũ kĩboko aca we wĩna maũndũ macio Ngai akuonithie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũgĩe kĩrathimo mũicoe gĩthiĩ kuga kũrĩa mwena wa Kajiado twĩna kĩganda na niĩ ndĩ ndagĩtarĩ na niĩ ndiruithagia ihĩĩ no he hĩndĩ ĩmwe mũthamaki ndonetio nĩ Ngai hĩndĩ athuri mataruithagia niĩ ndambĩrĩirie project ya kũruithia ihĩĩ na niĩ nĩ ndaruithirie ihĩĩ ngiri 3 ndĩika itegũteithio nĩ mũndũ ona mwaka wa 2009 na 2008 kwĩ rika rĩtagwo rika rĩa Mbote ũguo nĩ ndageretie gũcokia marika niĩ na baba guka witũ arĩ mũnagatho no arĩ mũthamaki mũnagatho ũguo gwake nĩ kwaruagĩrwo andũ arĩa akũrũ a mĩaka makĩria ya 70-75 maruire kwa guka etagwo ngũrũ wa mũtonya na nĩwe nduĩtwo ũguo ũhoro ũcio umaga na igũrũ ti wa kwĩigĩrĩra tu wa maigĩrĩra tondũ ũngĩkĩigĩrĩra ũndũ rĩ ũngĩigĩrĩra thamaki na ndũrĩ waguo rĩ ndũngĩhota tondũ Ngai ndakũhete wĩra ũcio na ti ithuothe tũngĩtuĩka thamaki ti ithuothe tũngĩtuĩka ngamini o mũndũ arute wĩra ũrĩa Ngai amũhete we mũturi ũture indo we mũndũ mũgo ũthiĩ na mbere na mũndũ mũgo ti mũrogi ndagĩtarĩ nĩ mũndũ mũgo no ko ndakĩrĩ mũkundũre kũrĩa Kajiado rĩga kwĩna kĩganda na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ wa Mwangi na nĩ anjĩrire mũndũ wothe wĩkuhĩrĩirie Gĩtengera Kajiado Rongai Ngong'u ũngĩenda kũruithia mwana namba yake anjĩra nĩ heane nĩ 0722 286 701 0722 286 701 ũcio etagwo Irũngũ wa Mwangi nĩwe mũkonarũkũ wa mwaki wa harĩa ha Macurie na mũthuri ũcio nĩwe tũhete ũigĩrĩrĩki mena athuri arĩa angĩ marũgamĩrĩre irua rĩa ciana kũrĩa Kajiado County mũndũ angĩenda we gũkinyĩra angĩũkinyĩra namba ĩrĩkũ niĩ ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0724 173 na ndĩkĩrĩ mũndũ ũkĩrutaga wĩra ona wanyona haha ndĩ rũgamĩrĩire kambuni ya ndawa na niĩ nũgamĩrĩire gũthiĩ wa Kenya ngarũgamĩra kũrĩa mwena wa Europe Middle East ũguo ndĩ mũndũ thiaga mũno ũguo na ndĩ mũndũ wĩkaga mĩcemanio mũno ũguo ndũkae kũhũrĩra thimũ ũhũthĩre WhatsApp ũngĩkorwo wĩna kĩũria nĩ ngũgũcokeria nĩ 0724 173 555 ũhũthĩre WhatsApp ũnyandĩkĩre nĩ ngũgũcokeria kĩũria kana ngũribae gĩkorwo nĩ ũhoro wa irua nĩ ngũkũribaa kũrĩa athuri arĩa mararuta wĩra ũcio rũrĩrĩ twendane na tũhoe Ngai tũhoere bũrũri witũ atongoria aitũ manyitane twĩna atongoria twĩna Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũkĩrĩ deputy president anyitithanie rũrĩrĩ rwitũ twĩna mũtongoria twendete mũno Uhuru wa Kenyatta no cio rĩu kwa rĩu ngwĩciria nĩwe wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩwe wĩnaguo kĩrĩa kĩneana nĩwe wĩnaguo rĩu no twĩna mũtongoria ũngĩ high level nĩwe Rigathĩ wa Gachagua mũthuri mwega mũno atige kũhũrwo andũ aitũ matige kũhũra atongoria tũtigatuĩke ithuĩ na ithuĩ Gĩkũyũ tũgũtuĩka thũrani nĩ mũĩ hĩndĩ o gĩthurano kĩu kĩrarĩ kuo nĩ twekire gĩthurano na tũgĩthurwo arĩa magĩthurirwo inyuĩ mwathurirwo mũthiĩ mũtungatĩre andũ tũtikwenda ũhoro wa irumi na tũtikwenda kũiguaga athuri aitũ na makĩria mũno arĩa a kĩama ũkaiguaga mũgĩkũyũ na mũgĩkũyũ ũrarumana ndĩmũria atĩrĩ andũ arĩa metagwo acundia na kũrĩa rũgongo rũrĩa nĩ mũmaiguaga acio nĩ gũkira makirĩte no indo ciao mararĩa makĩgayaga thirikari no rĩu na inyuĩ rĩ mũtuĩkĩte athũrani mwambĩrĩria cia Uhuru wa Kenyatta mũkahũra mũkĩiya mbũri ciake rĩu ningĩ mwambĩtie kũhũra Gachagua na atongoria arĩa angĩ inyuĩ Gĩkũyũ mwĩmenye na mũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire athuri othe mũrathimwo mũno na makĩria mũno ciamani witũ ndũng'waga ithumo ũrĩa nĩwe ciamani witũ na ona Wachira wa Kĩago nĩ mũthuri mũrata witũ mũno tondũ nĩwe ũkĩrĩ wa KCE athamaki nao marathimwo mũno Maturanguru witũ ngamini witũ mũnene Kĩnyua wa Mwangi o harĩa ũrĩ ũratũthikĩrĩrio nayo rathimwo mũno na ngamini ciothe athuri mendane na kahinda gaka rĩu tũroete irua we ũrarĩ na ngũĩ kana mbara ũtigane nacio wambe ũhorere nginya ciana citũ ciume kĩganda thaithathaia Ngai thank you nĩ twacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra nĩ njũĩ kahinda gaka nĩ njũĩ mwĩ andũ very busy na maũndũ manyu mũngĩkiuma namo no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũka nĩgetha mũgayane na rũrĩrĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ njũĩ nĩ mwaigua ũrĩa andũ mena ciũria nyingĩ mũno mangĩenda kũmenya nĩ tondũ andũ nĩ meyohete na maũndũ na nĩ njũĩ nĩ tũkũmwĩtoro hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha mũke tũciracire na tũrie tũkũrora nakũ na nĩ twakena mũno
nä tå kwenda kwä mweke å yå gå cokeria ngatho cia mwanya må no we watwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nä ngwä te kwä na må rungu wa ciringi 300,000 na nä we ngwenda gå korwo ngä rä kä rie nake nä getha tå rä kä rie chamå nä getha tweane mbeca icio nä getha mũhotani witũ akorwo akĩona na tå kuoyaga thimũ yaku athiĩ kwĩ mpesa wathiĩ kwĩ mpesa ũgathiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill ũkandĩka 825454 account imwe wekĩra kameme wekĩra ciringi 99 tũrehere mũhotani nĩ getha tũmũnengere mbeca nĩ getha aikare nacio na kũratuĩka kahinda-inĩ gaka tũtiramũnyita na thimũ no mũhotani witũ wĩtagwo Abigail Bogwa. Congratulations we mũhotani witũ mũthenya ũmũthĩ ngai akũrathime na gwĩke wega ũtamerithĩtĩra tiga kũhanda ona mũthenya wa Sunday mũthenya ũngĩ no tũgũkorwo haha thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga njoya mweke ũgũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara hamwe thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria nĩ tũcokagia ngatho nĩ tũgakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku nĩ tũgũkena mũno nĩ tũkĩrĩkire tabara ya mũthenya ũmũthĩ tũkwenderia ũtukũ mwega na wiki njega yũrĩrwo nĩ ndathimi cia mwathani na nĩ njũĩ mwathani nĩ egũtũrathima na egũtũiga muoyo tũgatũngana mũthenya wa Sunday Ngai witũ enda ũgĩe na ũtukũ mwega na ũgĩe na wiki njega yũrĩrwo nĩ ndathimi cia mwathani nĩ wega thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thank you